kana angikorwo ni icungwa yes kana uri othe ungikorwo ho na ni William Ruto no agatwika one term tondu tukahura kura gikativa ketuthere ciucio mahitia maraheko na andu mekwenda marokania harwaru auga atiriri ciugo cia muthuri mwega ati githurano ri kirikirio police station ona ine ndetikira yes niguo no riri haha gutua Ruto ni one term nita githurano gieko na gekatia na giathira uguo ni kuga angia ugamira haku gatiriri Ruto thie wikire kio giaku na ithuĩ twikire gitu tugacindana ciugo icio nicio ciairwo ni kwario no watua itua already ni one term ri na Ruto na andu ake niri ndi hori tuge twi two term ri already wewe wa Ruto ndi wa Ruto na ndi wa two term ni ngurie ndithia gwetha giti ni wa ndie ndetha asa ni njikara agatundu no thine moi ni njikara thirikari-ini ona riu no yo ndi ona ni moi for example hypothetically kungigathurwo president ungi thigathi tigari gathi kana hi kuratuka kuri kana rigathi rigaira ke Raila kana guke Kalonzo kana guke Matiang'i ugathie ku magicenjania uguo ugakorwo ibona uria ngo hana muthigari urugamagirira ni njikaraga thirikari-ini hindi ya Uhuru ndarikuo na niwe ndaruta wira nake Ruto akiingira na gitumi ni giki maendeleo ri matiumaga opposition maria ni ndirenda tariu ndina thoko ithatu Gatũndũ North ndina kilomita 30 njakite Thika Magumu ni ndenda mau road icio ciothe itire opposition cie thiine wa ndina thoko ithatu irako itirako tondu ndi thirikari barabara ri tiga cire itarihiirwo na itekirirwo mbeca ni William Ruto ri ni iguthondekwo ndiracokia kiuria kiu maundu mau rakwira ri ndukahenio ni wira thirikari ni juzi nio marahitukitie SHA na marahitukia affordable housing na indo iria ekirite hindi yo ri nicio irakwo umuthi murie budget ine rahitukirio June ri kana hena kiugo Kajiado North ona Gatũndũ wewe atiri Gatũndũ North IBC urauga ate ni njega uguikaire IBC ni njega na idakenio nio gwitikira ni njega okay ona riu na uko nietikira ni njega ri atige kuga no wao neuge ni Kenya meho na kura ikarikire thini wa police station no kiuria ni riri ngirikia ni makiuga IBC ni njega ni magetikira maumirira kwerwo Ruto ni acinda ringi kiuria kiega tukiuragio gwa gina mahinda mega thank you muno mheshimiwa Ngoyo kuma kuria kundu gugitwo Kajiado North thank you muno muthuri ugitwo Kururia kuma kuria Gatũndũ North muthie wega na tungikona kanya kangi ni mugoka tuthi na mbere tugicira no riu wale tuike minister wa interior ni no duike in time from now okay ne henirio ni Ruto sawa tetha igire cia utuko mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana
Thank you. Mitambo ini na wende tamuno mitambo tiege mitambo ni ya Inora FM sio watu ino tana. Tumatafirira ini ya kirebe na rino tuigira mutambo mutaratara ini yogawane mu komenyithio. Eko ginyitogani ni mitambo ini na wende tamuno mitambo tiege mitambo ni ya Inora FM. Nitagwo Dr. Mugai Kunjo na tui hamwe nawe tukwambaniria na eriu ginya hindira cire hada tha thita cia utuko na mwihinda riri niria kwa nyambe guthomera imenyithie cia maundu ciaria marikitie kuhurukio ni mwathani ngakwira karibu sana ni thaigiri cio tuko ikaitukia ndagika o mugwanja tu. Ni wega na kuria riotha matigitwo ni endo wao tukamwira kumwo kwa Inora FM tukamwira ngewito athie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu. Ni mukumenyithie ko Kemiri Wanjiru Kairo. Mire Wanjiru Kairo ni hurukitio ni mwathani na wakuma Baraka kuria mwena wa Moro na ni mutumia wa mutegeri Joseph Kairo ni nyina wa Monica, Jenny, Sarah, Ann, Alex, Michael, Simon, Teresia na umi na mutegeri Paul Maina ni mwere wa tegeri Samuel Munio na Jane Waboi ashiro na Monica Wajiko, Susan Wago adoniririria ni wairimu Joki na mutegeri Simon Mukudi ni kurasha munio kwa kamushie Baraka Moro na mweri ukaruto St. Joseph Mochari Moro mwanya wa Jumaine tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaigiri cia rucine mohoya namo magakoro Full Gospel Baraka Moro matikomunumirira gwa kamugundaine Baraka Moro gebitwa kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga Miri Wanjiru Kairo. Mukumenye thiko kia David Kamau Manyara. David Kamau Manyara ni hurukitio ni mwathani ahurukire kuri tariki kenda mweri wa mugwanja mwaka uyu ari muri wategere Jeremia Manyara muna na Elishiva Nyabura Manyara abao ine kejafi muthuru wa Gertrude Bintiari Kamau na neithe wa Elishiva Nyabura Jeremia Manyara Richard Kidadari Miriam Mujeri na Joyce na Sumaye niguka watu gukana tushukuru tuige andu mwashamuria kwa mushima radaimo muthenya ni wakore no memorial service ya IC1 muthenya wa kana tariki 17 mweri wa mugwanja mwaka uyu thainyanya cia miraho nigugorania mathiko rigakora muthenya wa gatano tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka uyu AIC bao-ini kijafi thainya cia rucini. David Kamau Manyara gewitwo kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga ni mukumenye thiko gia Sami Igithuku wa Hongo
Samige dukwa hogo ne urokeche mwathani na urukore kuri tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu wakone Sweet Waters na Nyuki arari retired public health officer Laikipia County and muthuru wa Agnes Wageshi na itwa Lewis wa hogo Brian Muteru na Pauline Wangoi na ciciara wa Christine Gema and muri wategere William wa hogo na Pauline Wangoi na Hannah Jerry and muri muthuri wa Paul Muteru na mutegere Catherine Wangale and muri wa nyina na Margaret wa hogo Lucy Jogo na Peter wa hogo David Mushwe Grace Wajiko Teresia wa boy Professor Geoffrey Wahogo Kenneth Kimani Virginia Wageshi Dr. Daniel Wahogo Emma Wahogo Martha Wageshi Josephine Duta Haron Geduku Helen Wanja Mutegere Stephen Budia John Wado Rosemary Joki Damarezi Duta Lusa Waithera Edward Ijatha na Cecilia Nyamoya Naguka wa Zain Adon Mashamoni kwa Kamushi Sweet Waters na Matudura Kenago for Muthenya Lakeda Shiamera Home Irokolto North Kinago Mission Hospital kwa Ngothi muthenya wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu mahana mathiko iromirira Matudura Village North Kinangop thainya cia rucini Samige thuku wa hogo gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nemukumenyithio kwa Viona wa boy Wajiko Viona wa boy Wajiko ni hurokeche mwathani wani mwana wa Ruth Wajiko Gaitugu na macianiro na Lovi Gaitugu Mwagi nyina wa Aiden Gaitugu wa boy neni wa Mr. and Mrs. Jogo wa Transport na Ivasha Bogwa Mwirore na Nancy na kazini wa Patrick John Kate Chris Nganga Joy Faith Cambo wa boy dira gogetheji na gege adoni mwacha mwani ya Transport na kwa okia Bogore Mentaita Monada kuhoya na kuhararia mathiko lokotona Level 5 hostel mochari muthenya wa Jumatano tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucini mahana mathiko iromirire kwao kia Bogore Mentaita Monada na Nakuru County Viona wa boy Wajiko gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nemukumenyithie kwa mwalimu Harrison Kenyi wa Kangethe mwalimu Harrison Kenyi wa Kangethe ni hurokeche mwathani oni muri wategere Jesse Kangethe Nganga na Richa wa iri Kangethe ithamu nini na Harrison Kenyi wa Nganga muthuru wa Eunice Wajiro Kenyi wa anaithwa Jesse Kangethe Simon Kehogi Samoro Nganga Richa wa iri Stanley Mwathe Ruth Wajiko na Mary Kafura mashiro na Samoro Nganga Mary Kafura Kemani John Wainaina Timothy Kamau Redia Wajiko Joroge na Ruthu Jerry animuru wa idena Christopher Kenywa Flora Jerry Bogo Michael Buthia na Gege animuthoni wa Simon Kehogi wa Joro arari guka wa ciana nyingi uranyumba na ratani maracamania kwa Kamushie Giteme Village wa muthenya ni ndwa kuhoya na kuharria mathiko mwiro korutwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati muthenya wa gatatu tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini bayana mathiko marumirira kwa Kamushie Giteme Village Kigoro location Gataga sub county mwalimu Harrison Kenyi wa Kangethe gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nemukumenyithio kia Buthia Gicoki ni urokeche mwathani ana wa Matasia Gong na kionekana kuri tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka wa Coptic Hospital ani muri wa tigiri Francis Gicoki na Charity Wago na Purity Wagoi muthuru wa Mary Buthia na neitha wa Ayud na Pauline gukawa Buthia na Sierra muru wa nyina na Mashira mutigeire Masharia mutigeire Jimmy Mutahi Gakenia Muthoni wa Shuka mutigeire wa Jiro mutigeire Nyawera Joki wa Shira Nyaguthie Maina na Wagithi Anemuro Muthoni wa tigeire Joel Nganga na Sara Wairimo Maramuwe wa Kamando Susan Apollo Jega Henry Joki mutigere Kezia na Mishegi kwa shamuli kwa Kamatasia na mwiro korutwa Montezuma Funeral Home Bagathi muthenya wa kale tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu mathiko marumirira kwa Kamatasia Gong Buthia Gicoki gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nemukumenyithie kugia Kevin Joroge Wabu Kevin Joroge Wabu ni urokeche mwathani ori mwana wa tigiri Moses Wabu Doro na Jane Nugari Wabu ani muru wa nyina na Mwendonire Morino Wajiro Wabu ani muihwa wa mutigiri Peter Joroge Doro Goreti Boyo Peter Jogona Priscilla Wajiro Catherine Jerry mutigiri Esther Watere mutigiri Rose Wago Stephen Kareti Luce Waruiro Lydia Wajiro na Gege mwirokotwa Kayuri Faro Hospital Mochari Bypass muthenya wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini bayamaga kuro PC Tinganga Church thaa 5 cia rucini uthamathiko na DB Thara Tinganga Kevin Joroge Wabu gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga
Tuina kia tukimenyithia ikuo kia Eliud Kirago Nguru. Eliud Kirago Nguru ni urukitwo ni mwathani muthuri wa Mary Njeri Kirago anaitwa wa Faith Boro wa Ndeia, Peris Karanja wa Murera Juda, mutigiri Samuel Nguru Kirago, mutigiri Kenneth Mwangi Kirago, Irene Mwithaga Kirago, maciaranĩirwo Irene Mwithaga Kirago, maciaranĩirwo na mwendwa Irene Mwithaga Kariuki Mwithaga Kirago, Irene Mwithaga Kirago, maciaranĩirwo na mwendwa Irene Mwithaga Kariuki, Jennifer Muthoni Muhea, Virginia Muguru Githuka, Jeffrey Kimani Nguru, Agnes Wairimu Kamere, Peter Bothu Nguru na Simon Mwangi Nguru. Nitho Muthoni wa Karanja wa Iganjo, Kenneth Boro, Margaret Nguru na Nancy Mwangi na Areguka wa ciana nyingĩ na tucukuru. Ndikora cemanio kwa muciĩ Igona Murera Juda wa Karanja wa Iganjo wa Kanyambu ni ũndũ wa mibango ya kuharĩria mathiko. Mũndũ kũrutwo Murang'a level 5 host mochari 3 tariki 16 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ na thutha igongona mathiko rĩrũmĩrĩre gwaka muciĩ Igo Mundĩka. Ũrohurũka ũhoro Eliud Kirago Nguru. Ni mukumenyithio gikuo kia Paul Kahuria Njoroge. Paul Kahuria Njoroge ni ahurũkĩtio nĩ mwathani ni muthuri wa mutigiri Jerusha wa Metumi, anithwa Jamre Kirogwa na Rose wa Jirokienje, Justine Maina, Evan Jema, Mary Njeri Njoroge, Esther wa Jikohandoli, Caroline wa Goimogwe, Mase wa Boijogona na Nancy wa Shera Kitoto. Atiga tucocyo na tucukuru tuingĩ bũrũko itwa Muri Rangers host mochari Jumaine tariki 15 mweri wa mũgwanja mwaka wa 3 cia rũcinĩ gũthamuheana mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Murang'a County Kagada location Gathambara village. Andũ maracemania kwa kamucio muthenya kuhoyana kuharĩria mathiko mama kwega kuraga baba witũ Mr Paul Kahuria Njoroge nĩ tũrakwendete kũyara kwenda makĩria hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa David Kefigo Gikanga ni ahurũkĩtio nĩ mwathani na Wakarwege village Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu. Mwana wa Tigiri Amos Gikanga Kefigo na Joseph Njeri Gikanga, muthuri wa Margaret Muthoni Kefigo, ithe wa Josephine Njeri Mwangi wa Meble, Amos Gikanga, Tabitha Wajiko, Joseph Kamano wa Target Publishers na Joseph Kimani wa Kim Autos Pairs. Maciaranĩirwo na Joseph Kimani, Jacob Kongo, James Gishu wa Kahawa, Naomi Wanjiru Ng'ang'a, David Kanare, Hana Wanjiru Karimi wa Muiga, Dorcas Wairimu Munio na Tigiri Peter Njoroge na Paul Shege. Kwa cemanio gwakio muthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kuhoyana kuharĩria mathiko rũkũrutwo Mũkoi Funeral Home Gĩthũngũri Jumatatu tariki 14 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Matogota Church thaa 8:30 cia rũcinĩ gũthahurũkio gwaka mũciĩ Karwege. David Kefigo Gikanga Ngai witũ kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko kia Dorcas wa Jikonyaga. Dorcas wa Jikonyaga ni ahurũkĩtio nĩ mwathani mwana wa Tigiri Peter Gĩthĩnji Hoho na Ruth Mobi Gĩthĩnji. Ni mutumia wa Mutigiri Joseph Nyaga Mwangi na nyina wa Elizabeth Mobi Gatito, Grace Njeri Karu, Daniel Mwangi Nyaga na Peter Gĩthĩnji Nyaga. Aciarĩirwo na Mũtigaire Kinga Gĩthĩnji, Mũtigaire Kamau Gĩthĩnji, Mũtigaire Mũturi Gĩthĩnji na Margaret Nyambura Batia wa Kajuko. Ni mũiru wa Monica Baire Nyaga na nyina mukoro wa Paul Mwangi Nyaga, Teresia Njeri Kiumu, James Boro Nyaga na Naomi Njoki Njega. Ni Joshua Wanjiru wa Canada na ngenge. Banana tani muracemania kwa kamuciĩ Eden ni ũndũ wa kuhoyana kuharĩria mathiko rũkũrutwo KU Funeral Home Thika Road Jumatatu tariki 14 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2 cia rũcinĩ igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwa kamuciĩ Ituramĩro Mũnyũ-inĩ sub location Mũnyũ-inĩ location Gatundu South. Dorcas wa Jikonyaga Ngai witũ kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuo kĩa Peter Njoroge Ndũrũ. Peter Njoroge Ndũrũ ni ahurũkĩtio nĩ mwathani one mũri wa mwendwa Mine Ndũrũ Karĩnga wa itũra rĩa Kamunyonge Ting'ang'a Kiambu. Mũthuri wa Angela Njeri Njoroge, thithe wa Anne Wanjiko, Rosebel Wanjiko, Eva Wanjiru, Rebecca Buyo na Moses Wabu. Ni mũrũ wa nyina na Goreti Buyo, Priscilla Wanjiru, Peter Njogona, Catherine Njeri na Tigiri Moses Wabu, Esther Watere na Rose Wangui. Family na ratani maracemania gwaka mũciĩ Ting'ang'a kuhoyana kuharĩria mathiko mwĩrũkĩtwo KU Referral Hospital Mochari Bypass muthenya wa kerĩ tariki 15 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ wahe magakorwo PCA Ting'ang'a Church thara thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Thara Rũngũ Ting'ang'a. Peter Njoroge Ndũrũ Ngai witũ kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Geoffrey Karanja Mwaũra.
Geoffrey Karaja Mwaura ni ahurukite Mwathani wali mwana wa mutigiri Charles Mwaura Mutu na Modonire Beth Waboi Mwaura ni muthuri wa Mary Magere Karaja na ithe wa Charles Mwaura wa Sharuthi wa K Elizabeth Waboi wa Gakuju Memorial Primary School Nancy Wagoi wa Stan Toro Ruiro na Margaret Wajiko wa Gatodo achino na Margaret Wajiko dongo wale muru nyumbana na tani murachamuni kwa Kamushi Toro Ruiro na Itukarua Kegajo nitwa kohana kuharia mathiko iriko ruto KU Rifaro Kahawa West keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 rucine yogorone mathiko rumirire gwa Kamushi Itukarua Village Kegajo location Gatodo South. Geoffrey Karaja Mwaura mama kwega kuraga Nimukumenyithio gikuo kia Naomi Wambui Gicango Combou. Naomi Wambui Gicango Combou yahurukitio ni Mwathani kiria kionekanire thibitari-ini ya Thika Nursing Hospital tariki 7 wa mugwanja mwaka uyu na wake wa Genye Village Gituro Githumu Kandara Murang'a County. Ni murio ategeire Muigai Njuguna na Rose Wanjiku Igeca Maciaro na Fresh Jerry Kariuki mutegeire David Njuguna na Geoffrey Githuku. Ni mutumia wa mutegeire Peter Gicango ani mwirigwe wa mutegeire Josephine wa Gare Gicango ni nyina wa Florence Nyambura Macharia Alice Jerry Chege Nancy Muthoni Eunice wa Gare Gitau Julius Kiarie Salome Wanjiru Henry Njuguna Virginia Waitherero Macharia na tegeire Rose Wanjiku Samuel Waithaka James Muigai na Paris Njoki Nyina mukoro wa Ruthu Njoki Kiarie Tabitha Wanjiku Kahigo Danson Waithaka Faith Wanjiru Bogwa Joseph Kihara Jane Muthoni Mwangi Steven Kiarie na ategeire Alice Jerry Gaitho na Lydia Nyambura Nyumbana tani murachamania gwa Kamushi kia wa Genye muthenya agenda cia miaraho ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko mwero kutwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini muhoya na mathiko munomirire gwa Kamushi kia wa Genye Village thaa 5 cia rucini. Naomi Wambui Gicango Combou gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nimukumenye thiko kia Boro Gitau Karaja Boro Gitau Karaja ni ahurukitio ni Mwathani na ari muhuri wa biashara Matu Town. Ni muri wategeire Gitau Karaja na Veronica Jerry Gitau ani muthuri wa Mary Wanjiku Boro Agnes Njoki Boro na Emma Waithera Boro ni ithe wa Charles Gitau Esther Wanjiku Rosemary Watete Sophia Wanjiru Michael Dongo Jane Wambui Bernard Gathariki Susan Wanjiru Jocelyn Wanjiku Moses Mwaura James Kariuki Masenyo Kafi Patrick Nganga James Keiro Veronica Wambui Christopher Gitau Kelvin Dongo na tigeri Cecilia Wambui Lucy Wambui John Mugai na Johnny Dongo mashino na mutegeire Esther Wanjiku na ari gukwatu gukana tushukuru twige uranyoba na ratani murachamania kwa Mushie Gatito Village Muruka Kandara na kwa Kamushi Matu Yata na kwa Murio James Kariuki wa Matu Brilliant Hall wa muthenya ni wa kuhana kuharia mathiko mwero kutwa Montezuma Mona Lisa Kabati Keno muthenya wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini yoguna rigakorwo kiharo-ini gia Gatito Primary School thaa 4 cia rucini mathiko manomirire gwa Kamushi Gatito Village Muruka Kandara Sub County. Boro Gitau Karaja gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Nimukumenye thiko kia Peter Maina Muthoni. Peter Maina Muthoni ni ahurukitio ni Mwathani na ni muri wa Seraphine na Muthoni Mugai ni muthuri wa Regina Wanjiru Maina ni ithe wa Evelyn Muthoni Elsie wa Gare na Emily Wambui Maciaro na Mutigaire John Mugai Anne Wambui na Simon Thuo ni muri Muthoni wa Benedetta wa Gare Githua na Mutigaire Josephat Githua Joseph Githua Joram ni brother-in-law wa Mary Margaret Esther Jacinta sister Mother Florence Anastasia Clement Geoffrey John na Steven ni mama wa Celestine Jerry ni ithe mukoro wa Gabriel Maina na Dredan Maina uranyoba na ratani murachamania Sagas Hotel Thika Road wa muthenya kwambiria thaa 10 cia hwaini thaa 11 cia hwaini na kwa Mushie Muriko-ini Village agatora Kariara wa muthenya kuhoya na kuhariria mathiko ndio karutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka wa 1 ya rucini yogorania mitha rigakorwo Christ King Catholic Church agatora parish thaa 4 mathiko manomirire kwa Mushie Muriko-ini Village agatora sub location Kariara location agatanga sub county. Peter Maina Muthoni gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Festus Maina Kuria. Festus Maina Kuria nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Wari mwana wa Festus Kuria na Rachel Wangari, mũthuri wa mũtigiri Grace Nyambura Maina. Na ithe wa Rachel Wangari, Festus Kuria, Margaret Mukuhe na Francis Bogwa. Maciaro na mũtigiri Peter Kamau, Henry Thiongo, Samuel Macharia, Lucy Wanjiru Kĩongo, Jane Wanjiku, James Kimani, Ruth Mwihaki, Beth Muthoni na John Muiru. Na guka wa ciana nyingĩ. Andũ nĩ macemania gwaka mũciĩ Kenya na kũhoya na kwaria mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo Gĩthumo mochari mũthenya wa gatatũ tarĩki 16 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ na 3 cia rũcinĩ. Waheana mathiko manamerera gwaka mũciĩ Mekufu Village Kenya na Kĩgumo Kenya na sub county thita cia mĩaraho. Festus Maina Kuria gawitwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Macharia Kimani kana Sauti. John Macharia Kimani Sauti ni ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wa Murang'a County Assembly na ahurũkire kiumia tarĩki 3 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thutha wa ndwari nini. Wone mwana wa Tigiri Elikana Kimani Geishi na Grace Wanjiku Kimani. Aciarĩirwo na mũtigiri Charles Kamau, retired leader Julius Mashira, mũtigiri James Muragori Mai, Joseph Githĩnji wa Kiserian, Eunice Wairimu, Margaret Gashabi na Timothy Mwangi. Nĩ mũthuri wa Rosemary Nyambura na ithe wa Alex Kimani, Fidelis Wanjiku na Lewis Kagweri. Aniguka wa Chantel Nyambura anishara wa Esther Muthoni nyobana na tani marachamania Silver Mine Hotel Nairobi. Dinacharishia hoya na gwaka mũciĩ Kĩhoya Tatu Village o muthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Rũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati Jumaine tarĩki 15 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Kanywera Youth Polytechnic Kĩhoya thaa 5 cia rũcinĩ thutha hurũkio gwaka mũciĩ Tatu Kĩhoya Rwathia Kangema sub county. Mwathani wa hayanire John Macharia Kimani Sauti anĩocokete kũmũiyĩra rĩtwa rĩake rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kahiga wa Ikũmi. John Kahiga wa Ikũmi kana gĩkunju nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na Wakarega Village Gaikudu location Nyeri County. Oni mwana wa Tigiri Ishmael wa Ikũmi na Rebecca Wangari ni mũthuri wa mũtigiri Rose Wanjiru. Nĩ ithe wa mũtigiri Frederick Maina, Peter Bogwa, Simon Gomi, Christopher Jogo na Cyrus Degwa, Winfred Wangari, Samuel Irogo, Nancy Ng'endo, Godfrey Gathura na Henry Njoroge. Nĩ mũrũ wa nyina na Simon Igomi, Mĩrũ Nyambura Gĩtonga, Cyrus Degwa, Godfrey Gathura na mũtigiri Margaret Wangui. Nĩguo Emmanuel Gĩkunju, Cynthia Wanjiru, Augustine Gĩkunju, Angela Wanjiru, Dennis Kahiga, Coretta Wanjiru, Rosebell Wanjiru, Valentine Wanjiru, Stacia Wambui, Lynette Wanjiru, Alvin Gĩkunju, Ryan Gĩkunju, Grace Murugi, Claire Wairimu, Alpha Kahiga, Jane Nyagothi, Stella wa Jesus, Gian Maina, Abigail Mukuhe na Jessica Wanjiru. Family na aratani maracemania Bruce Prince Hotel kuma thinacarĩcia hoine na gwaka mũciĩ Karega Village. Mwĩrĩ kũrutwo mũkũrũ-inĩ level 4 hostel Mochari Aramithi tarĩki 17 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Gaikudu Primary School Grounds thaa 5 cia rũcinĩ thutha mathiko manamerera gwaka mũciĩ Karega Village Gaikudu sub location mũkũrũ-inĩ sub county Nyeri County. John Kahiga wa Ikũmi Gĩkunju gawitwo kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Maina Macharia. James Maina Macharia wa Nduro wa Kamacharia Mathioya nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Mũthuri wa Florence Wambui waciarĩirwo na mũtigaire Mwangi Toto, Mwarimũ John Kaguru na Richard Mwaniki. Nĩ ithe wa Wangui na Mwangi Macharia na Nduta, Gakuo na Wanjiru, Wanjiko na Waweru na Mwangi na Kafura. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigiri Nicholas Gakuo na Lydia Wangui na nĩguo na baba mũkũrũ wa aingĩ nyũmba na tani maracemania gwaka mũciĩ mũthenya kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrĩ gũtũkĩria-inĩ funeral home mũthenya wa kerĩ tarĩki 15 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ICK Emmanuel Church Kaleithiro thaa 4 cia rũcinĩ thutha mathiko manamerera gwaka mũciĩ. Okerwo thometi mũthia wa kerĩ nya mũgwanja. James Maina Macharia wa Nduro gawitwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Wanjiku Kĩrĩba. Lucy Wanjiku Kĩrĩba nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 3 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ũrĩ mwarĩ wa Christopher Degwa na Jacinta Wambui Degwa. Nĩ mũtumia Joseph Kĩrĩba na nyina wa James Karoki na Bethy Jerry, Dorothy Wambui, Paul Degwa na Faith Jabi,
na Tumaini Njeri ni mwale wanyina na James Ithairo mutigiri John Karaja Moses Kinyanjui Nancy wa Mucio Tabitha wa Ruiru mutigiri Magdalene Wanjiru na Jane Washeke na Margaret Njeri ramucina na tani muracamania kwa ciari yake Kafiria thaa 10 cia hwaini na gwa kamucie Thika Greens thaa 11 cia hwaini oheana mathiko magakorwo wa gatatu tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka uyu mugonda-ini wake engineer Kena Ngofu Lucio Wanjigu Kiriba ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyethi kugia Peter Gathingo Mbugua Peter Gathingo Mbugua ni ahurukitio ni mwathani na ni waheru Shedroiro na Dagrace Center Ruai mwana wa tigiri Sebastian Mbugua Gathingo na Veronica Heta ameguta village Githunguri muthuri wa Bernadette Wanjiru Gathingo ithwa Frida Heta Gathingo na Helen Wanjiru Gathingo Mwai ithe muthoni wa Edward Mwai gukawa Darrell G Karuri Dylan Mwai Daniel Mwai na Dominic Mwai mashino na Hana Duta Lucy Nyadia Michael Mwenda Joseph Gitau na tigiri Monica Wanjiko Jeffrey Joroge Teresia Nogari Margaret Wangui na Mary Wanjiru arari member wa CMA St Gabriel Catholic Church Ruai kwa chamunio Dagrace Center Ruai thina Teresia hoine muruko rutoke referral bypass muthenya wa kana hariki 17 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini igogona ya mitha na mathikore gakorwo gwa kamucio Dagrace Center Ruai thaa 5 cia rucini mama kwega kuraga Peter Gathingo Mbugua nimukumenyithio gikuo kia Martha Nyambura Gikingo Martha Nyambura Gikingo ni ahurukitio ni mwathani na ahurukire kuri tariki 4 mweri wa mugwanja mwaka uyu oni mwana wa tigaire Kariu Mugwero na Ruth wa Njeri ani mutumia mutigire David Macharia Gikingo ari nyina wa John Gikingo Esther Muthoni Rose Shume Rose Emily Miss Quoys mutigire Kennedy Kairo George Gatei Zipora Wanjiru Emily wa Baire Tabitha wa Gachi na Charles Mwai ni mwore wa nyina na mutigire Charles Mwai Geoffrey Karoki Joseph Waithaka mutigire James Wahome mutigire Ngari Kariu James Muragori Teresia Wanjiru David Kanena na Same Gaho mutigata shosho na tuchukuru tuige unanyobana na tani murachamunia mushie Kahawa West PC Kahawa West Bruce Springs Hotel Thika Road na mushie kwa Monada Subukia muruko to March Funeral Home Nakuru umuthenya wa keri tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu wahena mathiko monomerere kwa mushie Monada Subukia Nakuru County Martha Nyambura Gikingo ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia mwalimu Haron Edward Ithuo mwalimu Haron Edward Ithuo ni ahurukitio ni mwathani na wa ICK Mukuria Hongo wa Kenekabwe Village Murang'a Town na ni mwalimu wa Mafada Primary School Gatanga muro wa tigaire Simon Maina na Jedida Njeri ani muthuri wa Rose Wanjiru Ithuo uria wale wa Huduma Center Murang'a na ithe wa Jude Njeri wa County Government ya Murang'a Martin Maina wa Qatar Mary Magdalene Njeri wa KMTC Karori na macianeirwo na mutigaire Hana wa Moyo mutigire Grace wa Irimu Florence Muthoni Kamau Jamrick Peter Mwangi Laban Kairo Redia wa Karede Mase wa Jiro Samori Rogo na Joel Joroge neguka wa Aiden Mwangi wa Green Cottage Academy Murang'a banana tani muracamuni ICK Mukuria Hongo Murang'a thaimo ya hwaine na gwa kamucie Kabwe muthenya kuhana kuharia mathiko Rukutwa Montezuma Funeral Home Kabati Jumatano tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini igogorania mathiko gakorwo ICK St Peters Mukuria Hongo thaa 4 cia rucini uthahurukio gwa kamucie Kabwe Village Murang'a Town mwalimu Haron Edward Ithuo ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ucio niguo muthia oimenyithie icio ciaria marikitie kuhurukio ni mwathani acio the mathiagite ngai witũ manengerie kihuruko gitathiraga tuge maro mama kwega kuraga kuri nyothe mutigitwo ni endwa wanyu ngai witũ athie na mbere na kumureithia na kurumumenyerera na athie na mbere na kurugama na inyu ihinda riri muracakaya ni undu wa gutigwo ni acio murendete ma uyu tumwitaga Pastor Mungiro burakoretagwo Ndomba yakwa ya ihiga
indo ciothe igũkũ thĩ na igũrũ mweririo wao na njata maria marĩa manene andũ nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ nowe wombire nĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambaria mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba kwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga kĩndũ ingĩenda njage tondũ niĩ ndĩ mwana waku ndahoya nĩnjiguaga tũmaku matirĩ njika nĩwe tũmaga njarahe werũrĩ ũrĩ nyeki nduru wanangĩteithe mũgate ndangĩmũnengere iga nĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambaria mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba kwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga nĩwoteio wakuĩ kĩrĩte andũ 10,000 gũtirĩ mũgwĩ wa mbara kĩhota na igũrũ rĩakwa mĩrimũ ya mĩmitũko nayo ndĩngĩkuhĩrĩria njirigĩire mĩena yothe irio atingĩtigĩra nĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambaria mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba kwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga kumagio nĩ acerathi marĩ hamwe na seruthi na ciũmbĩire iria irĩ muoyo nowe itũire ithathayagia athuri 20 na matirĩ manoga mainamaga mbere yaku makauga gũthera nĩwe nĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambaria mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba kwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra ngocaga nĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambaria mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba kwa iga gatarĩ wandiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wa ngoro yakwa nowe ngũtũra
makosaga Aikaria Gatero Oginya Gitero Gatarakwa Ginya Mutarakwa Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gatura Ginya Gitura Gathangari Oginya Muthangari Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yokaga kũrarĩrĩra rũcinĩ, no ngemi
you. Tumetaga Julieta Duta rubora karitago wetekio na kiregerero. Mitambo-ini ino endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM. Muciĩ wo tũgĩnotana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Poleni sana na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ. Kĩrĩa gĩgũtũiga na kĩrĩa gĩgũtũma tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio na gũikara twĩrĩgĩrĩire atĩ Mwathani nĩ agũtwĩkĩra maũndũ mega na merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ wega mũno Julieta Duta nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na rwĩmbo rwa gũtũcokereria na gũtũcokia na mũciĩ. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mundu anamwe ungecokereria ruthingo mundu ngĩhota kũrũgama arĩa rumomokete agitĩre bũrũri-inĩ guo ikawanange nĩ kũrakara no ndionete oro na ũmwe Mwathani aroiga andũ bũrũri-inĩ magĩte na mĩtugo ya gũtunyana ona ya kũgerana ngera moya tonga na indo cia goro no ngĩhota kũrũgama agitĩre bũrũri-inĩ guo nĩkũrakara ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Nene mana ta mũrũthi maromete nyama nĩkũraga mũraga andũ makeithĩria mũthiro no ngĩhota kũrũgama agitĩre bũrũri-inĩ guo ikawanange nĩkũrakara ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Yona tiatige tondũ nĩ mathaĩtio watho wa kwaga gwĩkĩraga ngũrani wa indo iria theru na iria irĩ thau no ngĩhota kũrũgama agitĩre bũrũri-inĩ guo ikawanange nĩkũrakara Mwathani aroiga. Anabii mararagũra cioneki cia tũona maeni maraiga Jehova igĩte ona gũtarĩ ũndũ igĩte no ngĩhota kũrũgama agitĩre bũrũri-inĩ guo ikawanange nĩkũrakara ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Matukũ manyu nĩ maroka matukũ manyu nĩ mathiru nĩ mũnjagithĩtie
twete kunyararwo nonge atakurugama agitera pororinegwa ikawanange nikurakara okwanegwa mwathani aroiga nonge atakurugama agitera pororinegwa ikawanange nikurakara okwanegwa mwathani aroiga. Thank you. Tumutaka Francis Maina na rwimbo rwake rwega muno, rwimbo rwitagwo ni njethete. Ate Ngai ni ethete mundu tu ungiruga ithenya-ini no ni agite. Mitambo-ini no wendete muno, mitambo tiengi, mitambo ni ya Inooro FM. Uno mucio wotu ginotana tutoranite nawe wega rutha igire tigarite rege 10 tugithie na mbere na kwera leo thamatigitwo ni endwa poreni sana na Ngai witu arugame na inyue hinde-ini muracakaya ni undu wa gutigwo ni acio murendete ma aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inooro FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Shokelia Ngai gathona o mugoshe, shokelia Ngai gathona o mugoshe, shokelia Ngai gathona o mugoshe, ni wendo wake munene. Shokelia Ngai gathona o mugoshe, shokelia Ngai gathona o mugoshe, shokelia Ngai gathona o mugoshe, ni wendo wake munene. Uratamenya ati Ngai niakubire na gikuhe mwiri ucio waku wi mugima, menya ati gutire kindu we wamuheire nigetha kumbe uguo tariĩ. Uratamenya ati Ngai niakubire na gikuhe mwiri ucio waku wi mugima, menya ati gutire kindu we wamuheire nigetha kumbe uguo tariĩ. Shokeria Ngai gathona o mugoshe, shokeria Ngai gathona o mugoshe, shokeria Ngai gathona o mugoshe, ni wendo wake munene. Cigacio ciaku ciothe ni wĩra wake, nigetha nawe ũmũgocithagie nacio, menya rĩrĩa ũracirutithia mĩrũngĩ nĩ watho wa Ngai ũroina. Cigacio ciaku ciothe ni wĩra wake, nigetha nawe ũmũgocithagie nacio, menya rĩrĩa ũracirutithia
tingima menya wegano igatini akobide na muyanire wake na vionegete kumurute na wina ate ishega imwe shaku tingima menya wegano igatini akobide na muyanire wake Sokeria gai gadona o mogose Sokeria gai gadona o mogose Sokeria gai gadona o mogose Ni wendo wake munene Nigai mobi waku ugesha gore na odada yegoma menya vega veno lia wodo rutaga wotirio tare mushana na vioni gane nigai mobi waku ugesha gore na odada yegoma menya vega veno lia wodo Rutaga, wotirio tare mushara Sokeria gai gadona, oh mogose Sokeria gai gadona, oh mogose Sokeria gai gadona, oh mogose Ni wendo wake munene Sokeria gai gadona, oh mogose Sokeria gai gadona oh mogose Sokeria gai gadona oh mogose Ni wendo wake munene Thank you tumitaga Laure Keire bora karitagwo Sokeria gai gatho ndu maundu mega na manene maria agwikeire ona ri turacakaya ni ndu agutigwo ni ara turendete ma tiagete maundu ma bata na ma mwanya maria tungicokeria Ngai ngatho namo. Hai Dr. Hera Pore Njogua Trenchcoat na family yao matigitwo ni baba wao Ngai amahe thayo ndumiririyo ni yakuma kuri mukurino wa Bobo Njogua Trenchcoat tukakwira pole sana ndu agutigwo ni baba wanyu. Hai Dr. ni mukera wake utukuma mwana wa Kabathi kajira Hera Pore kuri family Elija wa Muturi ya Muturi muno Elija wa Muturi muno ni gutigwo ni brother in law uri Uhuru Keire Kenyatta National Hospital gawitwa magiria maithori na ke brother ino amame kwega kuraga till we meet again amen amen idumiri kuma kuri mukera wake hoto kuma kora mwana wa Kabathi. Dr. Mugikunjo mendieta mpatanishi mpatanishi wa mashabiki mainoro pole kule leo dhamana shaka dedere fadhagia wake Joya asante sana kalikuwa mushabiki muno wa Gathambi Kirinyaga onayoko igani pole kule leo dhamatigitwo ni Edwa ao mitabu ino wedete muno mitabu tiege mitabu ni ya Inoro FM thaitha twitigitie ndagika igiri tu mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jehova kuhoya ujeri thafu-inĩ ya andũ arĩa matũraga tambari arĩa kabu itho merete matikanake nyũmba nĩgetha iteke mĩciĩ matũrage hema-inĩ matikanage mĩgũnda yao ya mĩthabibũ itakaona mbeũ hamwe na njiarwa ciao yao ya ũndathime ngĩna mũciĩ na mahiũ itakaona mbeũ na ũndathime mĩgũnda ya mĩthabibũ dawa ya ũndathime ngĩna mũciĩ na mahiũ itakaona mbeũ na ũndathime mĩgũnda ya mĩthabibũ Jebesi wakũhoire hĩndĩ ĩrĩa taũkirwo nyina mũciara mũtuire ruo na mathĩna na tondũ Ngai
agira nduma uti niwa mwaire kamwe keniguo mwaranirie wagaruranirie miario yaretio ni nyina ukimurathimo ki mwaramiria miaka dawa ya udathime kiena mucie na mahiu ithakaona mbeu na udathime kene guda ya mithabibu dawa ya udathime kiena mucie na mahiu ithakaona mbeu na udathime kene guda ya mithabibu. Ona tigwe wandigwa ona ciarirwo moa nguko ndowe kirumi erire na uminga ibaku niwe wakwa itwa riria riatumire Ngai amuhonokie gukwirwo ni muthuri gutigwa tari mwana gutiagiririe ruthwe twonyina wao mbendi dawa ya udathime kiena mucie na mahiu ithakaona mbeu na udathime kene guda ya mithabibu dawa ya udathime kiena mucie na mahiu ithakaona mbeu na udathime kene guda ya mithabibu miario yothe anario ya kugiria thereme kuma kwi maithe maitu miriga na ndera kigogona giothe gia kuhinyiriria njiarwa Jehova ndakuhoya garuranie rugano titagwo murathime amana njiarwa ciakwa na ni ndore ngukumagia mwaramia wa miaka dawa ya udathime kiena mucie na mahiu ithakaona mbeu na udathime kene guda ya mithabibu ngiaramiria miaka garurire rugano dawa ya utheremie theremia gutherema. Thank you. Tumitaga Abraham Rogers na rubu rwake rwega muno rwimbo rwitagwo ndahoya undathime mitambo-ini ino wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM oni mucibo tuginotana na muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie no cokerie niguo uguthakariria muturira wako makiria na wina mweke wa kuhihotanira mbeca baribari tabarira-ini citu ciothe murabatara gwika no kuhinya *272*1# na rumirire mitaratara Rembesha Maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB Races number 199 na ndikana muthako uyu ti mwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 na cio thino cigukwire meciria koguo thaka na wiyiririki uguo niguo kuri nucio wihokeirie andu aria wendete kumakua kumatengeria kumatwara haria urenda nucio wihokeire wigiririki ati na wina wigiririki ati no atware ciana ciaku thukuru nucio wihokete ati no agukuire indo ciaku cia bata nucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini motuku riria uri mihango-ini yaku Leo turakurehera Wiggle neno ni njira njega thurime na njehokeku yokui na matarifa mena wigiririki urumanganete customers ni maraheo cashbacks ni cio bashishi mathie thabari ciao na Wiggle download Wiggle kuma Play Store kana App Store kana utumeritwo Wiggle kuri namba 20425 ona yokuona shaba turaiga Wiggle let's go kiriguo kwagireire na udo gidena godomereria gidena hani ya gukomenyithia atiriri weherera kigio kia minoga ya gutinda kwite mirigo miingi na mirito ukiumariria kwika shopping yaku oya kanyaga kogorekeria urabatara kugerera citizenduka.com na kana download app ya Viewers au shagura Citizen Duka utekurihio ona ndururu shagura indo irio urabatara na ucirihere na Citizen Duka megukurehera ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma guku Nairobi guko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki koguo ndukuyo akirego urabatara gia gukinyira hindi iri urenda no kareherwo kiria woiga uguo niguo kuhana taithatu nirikitie kwihanda nekaitukia ndagika ithatu turogeitha thukurogeitha riri tuingagira ithaa ria gigatoreki hano tugucoka tuthie tuigue mugambo igongona twitaga mugambo wa Kristo tukireherwo ni Father Kamau othe wi kuma kuria mwena wa Ndiri koguo ikara mitambo-ini twi hamwe muno
kwambĩrĩria nginya kũrĩkia. Ũrikane cikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ tũrĩthomerwo mohoro na njĩra ithiranĩte na mũndũ gwĩtwo Jeff Mugawa Ithira, na kuma hau rĩ tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ, ona gũtuĩka nĩ tũrĩamba gũthikĩrĩria Nderume, nĩ coka tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Rucho Mwangi part 2 ya ndereti itũ ya kiumia kĩhĩtũku ĩgiĩ anabii a maheni. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM.
Aikaria gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikiario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa.
nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte, ũkaruta maroro mothe, nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatiri ũndũ ũngĩ kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria, na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Arata akwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno, taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Africa. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Aikaria Gatura, nginya Gĩtura, Gathangari, o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩguo twĩkĩrwo. Mwathani aroikara na inyuĩ onawe muoyo-inĩ waku. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro o harĩa hothe ũrĩ, ũgĩtũthikĩrĩria gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, ona ũrĩ nja wa bũrũri thĩinĩ wa diaspora. Nĩ Father Onesimus Kamau kuma parish ya Ndũndũri thĩinĩ wa diocese ya Nyahururu, ingĩkũrehera tabarĩra ya mũgambo wa Kristo tũrĩ hamwe na akristo a kuma gũkũ Ndũndũri. Nĩ tũgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra kiumia gĩa 15 kĩa mwaka, rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩyũria mũndũ wa itũra rĩakwa no, nĩguo tugaga neighbor wakwa no, na Kristo nĩ agũtũthereria na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcokia na mũndũ wa itũra rĩaku akoragwo ahana atĩa na nĩ atĩa wagĩrĩirwo gũikarania nake. Nĩ tũhoe. We Ngai nĩ ũmonagia ũtheri wa ũma waku arĩa mahenekete nĩguo mahote gũcokerera njĩra ĩrĩa ya ma. Mahotithie arĩa othe manyitĩte wĩtĩkia wa Kristo kũrega maũndũ marĩa mothe mareganĩte na rĩtwa rĩaku na marũmĩrĩre marĩa maringanĩte narĩo. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩguo twĩkĩrwo. Gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩgũkuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani kĩongo kĩa 30 mũhari wa 10 nginya 14, tũgĩthomerwo nĩ Sister Elizabeth Wahome wa Mary Immaculate Sisters of Nyeri. Gũthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Musa agĩgĩta kĩrĩndĩ na akĩmera atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩa thikagĩra uge wa Mwathani Ngai waku, ũmenyagĩrĩre maathani make na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa watho. Ona ũkorwo nĩ ũkũhũgũkĩra Mwathani na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe. Tondũ rĩathana rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ rĩtikũgĩtĩire hinya kana rĩgakũraihĩrĩria, rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ, atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩ, no ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre atũrehere, na no atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. Ningĩ rĩtirĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya iria, nĩgetha hihi uge atĩrĩ, no ũgũtũringĩra iria arĩgĩre atũrehere, na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. No rĩrĩ, uge ũcio wĩ hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku
na ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũwĩkage. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogocwo. Nakĩo gĩthomo kĩa 2 tũgũkĩona kuma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Kolosi kĩongo kĩa mbere mũhari wa 15 nginya 20 tũgĩthomerwo nĩ Seminarian Paul Wahome kuma Christ the King Major Seminary. Gũthoma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Kolosi. Kristo Yesu nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana, ũwe ũtonekaga, na nĩ wambire kũrigitha thũ indo ciothe itanombwo. Tondũ rĩrĩ, indo ciothe ikĩombwo nĩ ciombirwo nĩ ũndũ wake, iria irĩ igũrũ ona iria irĩ thĩ, iria cionekaga ona iria itonekaga, ona ciatuĩka nĩ itĩ cia ũnene kana ene wathani, kana mothamaki ona kana mahinya, ciothe rĩ nĩ kũmbwo ciombirwo na nĩ ũndũ wake nĩguo ituĩke ciake. Nake we nĩwe ũtũire ho mbere indo ciothe itanagĩa, nacio ciothe itũraga inyitanĩtio nĩwe. Ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩ guo kanitha, nake nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe irigithathi rĩa andũ arĩa manakua, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrire gũtũra thĩinĩ wake, nĩguo atĩ na nĩ ũndũ wa maũndũ mothe macoke kũiguithanio na Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ wake. Mo mothe rĩ maiguithanio na Ngai na nĩ ũndũ wake, ona magĩtuĩke nĩ ma gũkũ thĩ ona kana ma igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani aroikara na inyuĩ ona ye mwĩrĩ waku. Gũthoma injiri theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Ũkomio kũrĩ we Mwathani. Tũrathoma Luka kĩongo gĩa 10 mũhari wa 25 nginya 37. Hĩndĩ ĩyo mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtathiraga? Nake Yesu akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe. Na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwacokia ũhoro o wega, ĩka o ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega agĩcoka akĩũria Yesu atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra ritũ, nĩ ta ũrĩkũ? Nake Yesu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo taguo mũrabii ũmwe nake agĩkinya handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni akinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na njohi, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o nginya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta mbia 2, akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake nĩngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Rĩu rĩ, andũ acio atatũ rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao? Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo. Injiri theru ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inoro, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũgambo wa Kristo, thĩinĩ wa kiumia gĩa 15 kĩa mwaka, nĩ tũreyũria nũcio wĩtagwo mũndũ wa itũũra rĩakwa. Thĩinĩ wa injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ
twaigua wakiri narĩ na mũnyaka mũno o ta andũ a ihinda rĩu nĩ mangĩaririe na Yesu na mahote gũtheria maũndũ maigana ũna. Nĩ athire akĩũria Yesu ũrĩa angĩka nĩguo agĩe na muoyo wa tene na tene. Nake Yesu handũ ha kũmũcokeria akĩmũria ũrĩa athomaga thĩinĩ wa watho, agĩcokia wega mũno torĩa handĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, kwenda Ngai na kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩguo etue mwega akĩũria Yesu, mũndũ ũcio ũngĩ nũ? Mũndũ ũcio ũngĩ wa itũũra ritũ-rĩ nĩ ta ũrĩkũ? Neighbor nũ? Nake Yesu akĩenda kũmũcokeria na akĩenda gũtũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ akaheana rũgano. Na hĩndĩ ĩyo mũthikĩrĩria Inooro ngũririkanie, andũ aingĩ nĩ meyũragia thĩinĩ wa Isiraeli, mũndũ wa itũũra ritũ nũ? No ũcio wagĩrĩirwo gũtua atĩ nĩ agũkuhĩrĩirie mũno makĩria. Kũrĩ maugaga nĩ arĩa mwĩtanĩtwo nao, mwĩtainwo nao thakame, nĩ angĩ nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie a itũũra rĩanyu, kana nĩ mũndũ wa Isiraeli na nĩ mũhoyaga Ngai ũmwe, ũcio nĩwe ũngĩta wa itũũra rĩaku. No harĩ andũ matuĩkĩte ti itũũra rĩao, ona monagwo marĩ thũ na monagwo marĩ ũgwati, andũ marĩ a kĩhumo kĩmwe na nyũmba ya Isiraeli, no nĩ macokire magĩtukania, makĩhikia na makĩhikĩra ndũrĩrĩ ingĩ, ona makĩanjia gũthahia wĩtĩkia wa Isiraeli. Na andũ acio metagwo a Samaria. Andũ a Samaria hĩndĩ ĩyo nĩ kwaragia na gũkerwo atĩ aya tũgĩtara arĩa angĩ, aya matirĩ ho. Yesu akĩheana rũgano rwa mũndũ ũcio wathereraga aumĩte Jeriko agĩthiĩ Jerusalem, akahũrwo nĩ aici. Mũthĩnjĩri Ngai agera ho, akĩgera mwena ũrĩa ũngĩ. Mũlawi nake agĩũka, Mũlawi tuge nĩ ta ndikoni, onake oka akĩgera mwena ũrĩa ũngĩ ndagethahie. No nĩ hokire mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtangĩatuirwo na ma wa itũũra ritũ nĩ Aisiraeli acio angĩ, Mũsamaria. Akora mũndũ ũcio atigĩtie hanini gũtumbũka, ainamĩrĩire, agĩitĩrĩria njohi na maguta ironda nĩguo ahone, agĩcoka akĩmuoha wega, agĩcoka akĩmũigĩrĩra nyamũ yake, ngamĩra yake ĩrĩa ahũthagĩra nĩ ũndũ wa thabarĩ, akĩmũkua we mwene, agĩthiĩ akĩmũtwara mũkawa-inĩ kũrĩa egũkoma, ona akĩrĩha, ona agĩcoka akiuga kĩrĩa gĩothe gĩgũtũmĩka nĩ ngoka kũrĩha. Mũthikĩrĩria wa Inooro, Yesu aragia igũrũ rĩake, nĩwe waumire igũrũ, agĩũka akĩinamĩrĩra harĩ we, harĩ mũndũ wothe ũrĩa ũtihĩtio, ũrĩa watete ũhonokio nĩ ũndũ wa wĩhia wa Adamu, agatũkua na agatwĩta tũingĩre thĩinĩ wa ũngai wake, akarĩha thogora ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha, nowe nĩ atũrĩhĩire, na to ũguo wike, agatwĩrĩra nĩ egũtũũra na ithuĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa tũkiuma nakĩo, mũndũ wa itũũra rĩaku nũ? Neighbor yaku nũ? Yesu nĩ oririe wakiri ũyũ, na handũ ha gũcokia auge nĩ Mũsamaria tondũ angĩendire gũkĩmũkumia, augire nĩ ũcio wamwĩiguĩrĩire tha. Koguo anja nĩ tũramĩona atĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria no neighbor. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũtuĩka neighbor. We nĩwe ũgũthiĩ gũcaria no ũcio ũgwĩka maũndũ marĩa mega, no ũcio wagĩrĩirwo kũiguĩra tha, no ũcio wagĩrĩirwo kũhonia, no ũcio wagĩrĩirwo kũrĩhĩra thogora. Ũguo nĩguo ona tũngĩcenjia mũikarĩre witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ mũkĩra-inĩ wa bara. Kanitha nĩ rorio ĩthiĩ turie maru hau harĩ acio marĩ na irema, nĩguo maitĩrĩrie maguta ma kũmahonia, ona metĩkĩre nginya kũrĩha thogora wa tha, nĩguo ti therũ ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtuĩka neighbor. Kuma ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro, ũcenjie kĩũria, ndũkorie who is my neighbor, no wĩke atĩa? Wĩyũrie to whom am I being called to become a neighbor. Tũmũkumie Yesu Kristo. Shaitani uitiki
maciaro maitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Nĩ hĩndĩ ya mwĩhũgo inyuĩ mĩnyaga yuhu mũcokanĩro yanyu cangaga ta mũrũthi ũkũrara mũgĩcaragia wa kũrĩa akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Wĩtĩkia nĩ mũhĩirwo nĩ Ngai tũkĩheo ũbaragĩrĩre na njĩra ya mahoya mũtiũngĩaga maĩ no gũkĩũma ũmaga. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Thĩ ĩyo nĩ magothe, thĩ ĩyo rĩrũ na maitho maingĩ nĩ magĩkĩhendekete ũguo magatiganĩria njĩra ya matu-inĩ. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Tigani hanini gaya kiriku ya kura onye mura ya mara karama ke kuryando tondunya mahime matona matiguaga. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano Katoliki nĩ nyicũkĩwani rũmiai wĩtĩkia wanyu na mũrutĩriange kwĩhũga ciugo cia Mwathani na gũcihingia. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Akristiano aitũ ithuothe ndawanĩrĩrĩkũ na wanĩtũ tũthiĩ wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Mũthikĩrĩria wa Inoro nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM na twanyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũgambo wa Kristo. Nĩ Father Onesimus Kamau kuma parish ya Ndũndũri Ndũndũri thĩinĩ wa Mĩrangi-inĩ o ũndũ ũmwe na Caragita. Na nĩkĩo ndĩrakũrana na ngagaithia andũ othe arĩa maumĩte thĩinĩ wa matũũra maitũ, matũũra ma Caragita na matũũra ma Mĩrangi-inĩ. Ona ngagaithia local churches citũ Sabugo nĩyo ĩtagwo St Joseph, Ndũndũri Mother Church nĩyo ĩtagwo Charles Lwanga, Mĩrangi-inĩ nĩyo ĩtagwo Holy Family, Gĩtuamba nĩyo ĩtagwo St Joseph Husband of Mary, Mwĩreri nĩyo ĩtagwo St Patrick, Gathĩrĩga nĩyo St Lawrence, Mũtarakwa nĩyo St Luke, Nyadundo nĩyo Christ the King, Mĩcarage nĩyo Sacred Heart,
Makara nĩ wetagwo St Peter, Nyairoko nĩ wetagwo Holy Ghost, Moisho wa Rami nĩ St Stephen, Kĩbendera nĩ metagwo Holy Cross. Nĩndamũgeithia Kristo aitũ ende na thengio nĩ ũndũ ũrĩa tũkorwo tũnyitanĩire thĩinĩ wa ũmemerekia wa injiri. Ngwatanĩro itũ ĩrotũra ona thĩinĩ wa matũra maitũ. Ndakũra na njĩra mwanya mũno arĩa matũthomera mathomo mũthenya wa ũmũthĩ. Sister Elizabeth Wahome nĩwe Sister Catechist wa parish itũ, ona seminarian witũ Paul Wahome kuma Kaizer King Major Seminary. Ririkana Jumapili ĩno ĩgũka gũtũthikĩrĩria o ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa Kristo thĩinĩ wa Inoro FM. Ngĩkũgeithia na ngeithi cia mũthure Francis wa Assisi, Pache Ebene, atĩ kĩrathimo gĩa thayũ na wega wa Ngai gĩgũikũrũkĩre na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe. Aikaria gakeu nginya mũkeu, mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moto zikawashukia, wakawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kusema lugha nyingi. Inakuwaje tu
ya mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Aikari agatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yake roverera lwake moime Misiri magethie Kanani orori molaka wena oke nairia cieni nduru na irima toigoro rebata ona thenwe rebata Kenya ne Kanani kaya tuete mwana mainari mokagatamo neitwe Kristo eraba mwe maigana motionaga Ororyo wagira ona itwene twagira tweshoke Misiri tutware tukanani wahuria na ngerie shako huria shabira modeni okerera netonga nyukara igorore rebata ona thenwe rebata thoma wera monene ngayake mehariria takegada kinene tuigetwa tuthukũme ũcara nĩ igũrũ kĩahara nĩ twahara Kenya nĩ Kanani kaya twete mwana maithari mũkagĩthama na ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga ũrori ũyũ wagira ona ithuĩ nĩ twagira twĩcokie Misiri tutware tukanani wahuria na ngerie ciakuhuria ciathira mũthenya ũkerera nĩtonga nyũkarĩra Betito nĩ mwaukia na mũĩ makaimana nĩwe mũheaga mbura ya kĩmera njũĩ ithima cia ng'ara ng'aragu wĩyũkĩre gũkua no tũgũkua Ngai ndendaga irimũ Kenya nĩ Kanani kaya twete ona maithari mũkagĩthama na ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wagira ona ithuĩ nĩ twagira twĩcokie Misiri tutware tukanani wahuria na ngerie ciakuhuria ciathira mũthenya ũkerera nĩtonga nyũkarĩra rĩrĩa yoira ya njahe irio ta magai ciaraga twarĩa nda ciaiyũra tũgate tũkĩendagia rũciũ twĩnjara rũhĩ twahanire tũnyoni tũgũkua tũthire na Ngai ndakerira Kenya nĩ Kanani
Kaya tuete Mwana maidari Okana damo Nenge Kristo eraga Mwe maida damo tionaga Furario yo wagira Ona ingwene tuagira Teshoke misiri Tutware tokanami Wahuria na nyemye Shako huria shadira Mwane nyokerera Getonga nyukarira Mwetagia tahe kitu gwaririe dogeru twadutu utare na ihaki korwa ni kuriorogi no juge turiaroge besha ne shogai na no mona gatoro Kenya ne kanani kaya tuete mwana maidari kokana damo Nenge Kristo eraga mwe maidana motionaga Yo wagira, ona igwene twagira, teshoke misiri, tutware tukaneme, wahuria na nyemye, shako huria shagira, mone nyokerera, getonga nyukarira. Ohuja mahujirie, detoje gasya iguru, Nodo kamerage atete tere bata Ororio yo wadira Kanida ne yadira Namoyo twedaga Torete no tigoro Kenya ne kanadi Kaya tuete Mwana maidari Okana namo Nenge Kristo eraga Mwe maida namo tionaga Ororio yo wadira Ona igwene twagira Teshoke misiri, tutware tukaneme, wahuria na nyemye, shako huria shagira, mone nyokerera, getonga nyukarira. Toge sharia togoria, mugana gya kogania, twerega kogania, eukione haria tule, hidare gerejera, dura no tokoganie, aturia tumia, mageti la koroni. Kenya ne kanani, kaya tuete, wana maidari, wakana namo, Nenge Kristo eraga, mwe maida namo tionaga, Korario yo wagira, ona igwene twagira, teshoke misiri, tutware tukaname, wahuria na nyemye, shako huria shagira, mone nyokerera, getonga nyukarira. Ugethie America, Britain kana Italy, ugaga ne guthaka, Ngai niamatogirie, tugetiga kwemena, na tunyitane hamwe, nikya thũngũmarĩ, ona ithuĩ tũtangĩgĩa. Kenya nĩ kanani, Kaya tuete, mwana maidari, mũkaga namo, na ithuĩ Kristo eraga, mwe maitha namo tionaga, bũrũri ũyũ wathira, ona ithuĩ nĩ twathira, tũcokie Misiri, tũtware tũkarani, wahuria na nĩhurie, ciakwahuria ciathira, mũthenya kerera. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gai and the Wadaru, I am
thikererio Mihanagerio Gethie mbere ya Ngai na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Atara Musa athire kĩhinga-inĩ na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Kĩruta irato akĩaria na Mwathani na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Tiga kuhoya na itherũ Ngai endaga ũtheru Oya wĩtĩkĩtie na ngoro ĩhĩnjũku na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Rĩrĩa ngũhoya nĩnyũraria na Ngai na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria na takuga tu hoya na ngoro theru na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria na ciĩko ciaku reke cionekanage na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Tiga kuhoya na itherũ Ngai endaga ũtheru Oya wĩtĩkĩtie na ngoro ĩhĩnjũku na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Kerege na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Tena wĩtĩkio Mwathani nĩagatũhe na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Mwagwarekei tũtike Kristo njamba na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Tiga kuhoya na itherũ Ngai endaga ũtheru Oya wĩtĩkĩtie na ngoro ĩhĩnjũku na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Arutwo a Jesũ nĩmathire kũrĩ we na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria na makĩmwĩra Mwathi tuonie kũhoya na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria akĩmaruta Ithe witũ ũrĩ igũrũ na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Tiga kuhoya na itherũ Ngai endaga ũtheru Oya wĩtĩkĩtie na ngoro ĩhĩnjũku na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Nĩnyamahoya nĩ kĩndũ kĩrĩ bata na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Gĩikaraga ũrĩa tuonirio nĩ Mwathani na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Nĩguo tũtuĩke rũmĩrĩria kĩguna na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria Tiga kuhoya na itherũ Ngai endaga ũtheru Oya wĩtĩkĩtie na ngoro ĩhĩnjũku na wone nama Mwathani agĩthikĩrĩria wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
kararia kaibitagani ashoyuke mokademwe munino mudire narorayo rendo kwetiagai urujokarega tena neshokyo namoro kerikoro ne mwaki ogono gwarega numo kanino morega kwiro ukagwakere kwake muthamaki wenda gokaguja na kuhonia agokagothurania aria ega eya munino agokana mururumo munene neumbite ukaru na uthigu aria ege mutiko na iriosho mugerirage eya mutiko na muthamaki inye mwega shamba unamona eya murakararia kaibitagani ashoyuke mokademwe munino mudire narorayo rendo kwetiagai urujokarega tiena neshokyo namoro kerikoro ne mwaki ogono gwarega numo kanino mwarega kwiro esokire negetha tuhonokie nyamomodhara kwainyare athire enye mwatora mwaikombo shameya mukeriake mukeririre mai mugwire ninge mwirire mumerio ni kwai mwana mwenda ujema muhuterie muthika muno eya mutiko na muthamaki inge mwega shamba unamona inge murakararia kaibitagani ashoyuke mokademwe munino mudire narorayo rendo kwetiagai urujokarega tiena neshokyo namoro kerikoro ne mwaki ogono gwarega numo kanino mwarega kwiro enye mugoreyo wega ndiaroka utigathego kia vyakirie goka irereria itotiowe muthenya noilewe wira wanyu niguruka kuriwo ninoga yanyu ekinye muthia muhumotho benjeru na ng'emuma mwananirage eya motiko na muthamaki inye mwega shamba unamona eya murakararia kaibitagani ashoyuke mokademwe munino mudire narorayo rendo kwetiagai urujokarega tiena neshokyo namoro kerikoro ne mwaki ogono gwarega numo kanino mwarega kwiro Thank you. Shometa gushangilia melodies magituhigira ithaa riri ria gatagati ga thaa ithatu na thaa inya ni ithaa riria tukoragwo tukirumbuia agatore kihando hothe mwaruma aria othe mukoragwo mugituthikiriria tugitongorio thiini wa igongona kana thiini wa mugambo wa Kristo Father Nicholas Kamau othe wi kuma kuria mwena wa Ndunduria. Asante sana Father ndio gututongoria thiini wa igongona riu na njira njega muno na tuigua twakena. Kabore Daniel kumukora mwena wa Kirinyaga njira mitambo-ini muno mundu gwitwa Mr. wa mai Mr. wa mai wa matonge na wakuma kora mwana wa Jeroroko Shakareria kajira mwikojo ngithie Father Onesimus muno jirani ya tariki 18 ni amweteire kaburi muthenya ucio kajira de karibu ni ngorora mathafu makwa mamegendere uria mahana na kamundo gwitwo Michael Jogu kuma muno wa Kibirigwe Kirinyaga. Asante sana onawe ni ndakuona na rusherekeire kwihanda thainya cia tugo tuguthomerwa mohoro na njira itheranite na mundu gwitwo Jeff Mugawa ithera coka thutha ucio tuthikirie tabarira ya Drumeni na kuma hau tuigire tabarira-ini ya Koriodo na hino ririkane bamenya umuthe twina Rucho Mwangi tugitere tugithie na mbere na ndereti itu ya kiumia githiru yigie anabii a maheni na riu
nĩ thaa 4 cia ũtukũ ciĩhandĩte wega. Inoro hwainĩ. Mũrũgamo wa thirikari wa kũria maabitha borithi mahũrage rũrũngani rithathi cia magũrũ no thiĩte na mbere na gũkũmithio. President Ruto kũria thondekere mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na mathibitarĩ ma mũingĩ nĩ mambĩrĩirie gũthingatithia watho wa mũrwaru ũmwe gĩtanda kĩmwe. The international community will be watching. Watoto wengi wameuawa kwa maandamano. William Samoei Ruto, you were not elected to be a bitter person. Be better, don't be bitter. Leave this nation a better nation. IEBC mahote gutongoria githurano giki na uigĩrĩrĩki na ũma. No mũhaka ĩikare commission ikonania ati yarĩ njigĩrĩrĩku mũno itahũthĩrwo nĩguo kũgwo teti. Hawa jamaa Efeko na ndugu zetu wengine wameingia IEBC juzi. Waite hao wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nao Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mathiĩte na mbere na gũkũmithia ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwatha maabitha borithi mahũrage arũrũngani rithathi cia magũrũ, na maugĩte kũu nĩ gũkĩrũka ihoto cia o mũndũ oro ũndũ ũmwe na ihoto cia mũingĩ kwĩyaria kĩũteti, na ũguo mwerekero ũcio ũbatiĩ ũteanĩrio ta ũrĩa Sam Njuguna aratũtarĩria. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine apigwe risasi miguu, wasimuue, lakini wapige hii miguu ikunjike ndio aende hospitali akienda kotini. Ni mĩario ya President William Ruto ĩrĩa thiĩte na mbere na kũraraka a Kenya rĩu ĩgĩthonjerwo na njĩra nene nĩ mwahu wa mũng'ethanĩro. Kweli serikali ya William Ruto imefika kikomo. Uwenzi kiongozi wa nchi utoe amri watu wapigwe risasi. That has never happened in a democracy. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka agĩtarĩria mĩario ya President William Ruto nĩ iganĩte gũtigĩrĩra agatungata o itĩna rĩmwe ũgĩkinyĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Therefore, Mr. Ruto, prepare to pack. And don't make it worse. In a democracy, you lose under one term, you go home. Endekithĩtie ngwatanĩro ya kĩmabũrũri kũingĩrĩra agĩtarĩria gũkinyĩria rĩu arũrũngani 38 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. The international community, watoto wengi wameuawa, idadi imefika 38 kwa maandamano. Oho ndatigĩtwo na thutha gũkĩrĩra ũtongoria wa Ruto nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũkoretwo na mũthutũkanio makĩria ũheani wa mieke ya mawĩra. Huko kwa Ruto watu wanaenda kwa mazitanga. Imagine kuna mtu anataka kazi ya walimu anapeana application form kwa matanga. Apply. Na huku kuna watu wamekaa miaka 10 tangu wafuzu kama P1 teacher. We want equality. Oho no ũkĩrĩire speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula akĩmũgweta ta mũndũ mũkabira thutha wa mĩario yake ya ica ikuhĩ kũria rũrĩrĩ rwa Kalenjin gũthiĩ na mbere na gũtetera president. Siasa ya kabila akasema Makalenjin, amukeni, mtoto wenu anapokonywa serikali. My goodness, that is not the Weta I knew. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper no anyũrũrĩtie ikinya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia kũhũra ikundi njeki matũũra-inĩ, agĩtarĩria tabarĩra ĩyo ĩrongoreirie kũhaka a Kenya na nĩguo manyite mbaru ũtongoria wa President William Ruto. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩokĩrĩire mwahu wa mũng'ethanĩro akiuga mathiĩte na mbere na gũtheremia ũteti wa tene. Kindiki hamwe na thiriti ya President William Ruto mekwaragia marĩ kaunti ya Migori igongona-inĩ rĩa kũhũra ikundi cia atumia njeki. Ngojea uchaguzi 2027. Kwa hivyo ile timu waambiwe hii sio wakati tutakubalia nchi yetu ivurugike. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
Atongoria aikiro itiganite guku bururi-ini ni mathingatite President William Ruto ambike tabarira cia guthondekera mbeũ njithi mieke ya mawira niguo kunina thina wa mirurungano ya mbeũ njithi uria ukoretwo guku bururi-ini. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata. Atongoria acio maugite thirikari ingitikira gutangikira mathina ma mbeũ njithi no ihote gutuithania ona mathina mangi maingi maria makoretwo magomeire bururi uyu. Victor Kinuthia ni aratariria. Kurumirira mirurungano iria ikoretwo kuo bururi-ini gitongorio ni andu ethi, atongoria amwe riu moritie President William Ruto guka na mitaratara ya kuhe andu ethi mawira. To our president, His Excellency Daktari William Samoei Ruto, you were not elected to be a bitter person. Be better, don't be bitter. Leave this nation a better nation. Without the youth who are at the bottom of the ground, we cannot have a country, and we cannot wish away the young men and women of this country. The Gen Zs who are out there. Atongoria no mataririe bata wa Kenya guikarania hamwe matekugayukanio na mithingi ya kinduriri guku makiuria andu ethi kuyukia mieke ya utongoria. Na wewe umejua problem where the problem is. Peter Salasi amejua penye problem iko. Mheshimiwa Babu amejua penye problem iko. Si tuungane pamoja na tufomu mrengo mmoja na tukomboe Kenya. And it is possible we can do it, Mheshimiwa Irungu Kang'ata. If every level of government, whether national or county government, puts its best foot forward, we can reduce youth unemployment in this Kenya. I also believe that if we fail to think about young people, we are coating ourselves into a major disaster. Maritie kaunti-ini ya Murang'a kuria thirikari ya kaunti ya Murang'a iruguritie wadi njeru ya itanda 400 thibitari-ini wa Murang'a level 5. Hiyo hospitali watu walikuwa wanalala wawili kwa wawili. Tumetoa hospitali kutoka vitanda 100 sasa iko vitanda 400 hapa Murang'a level 5. Kerora tulijenga ilikuwa na vitanda 20. Sasa iko na vitanda 70 ya kulalia wagonjwa. Mbeũ njithi aria makoretwo tabarĩra-inĩ ya Murang'a Youth Service na marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko no mahumbĩtwo thũmbĩ na o mũndũ akaheo 15,000 cia kwambĩrĩria biacara. Kiwa tumekutana hapa kwa sababu ya vijana ambao gavana na serikali yake wamejaribu sana waone kwamba wao wamepata mafunzo ili wapate kazi waweze kujiajiri. Hatuwezi basi kukubali kwamba serikali iwe kupitia kwa askari wake inaua vijana kama hapa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu. First born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Wacira ndari muingĩ-inĩ ona hanini. Wacira ari garage-inĩ yake na haraihu mũno na Maathai. Wacira agathĩirwo haha mwana wake wa right. In terms of shillings, we have lost 200 million because some of our buildings are completely damaged. Onie ndageri kwihorithania na maroni ino nie maroka gucokia thutha tau ni maracinire tukutuku igire na tukutuku ucio ni cia roni. Thirikari nĩ ũrĩtie gacĩrithagia ũgitĩri mathibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano thutha wa mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩrathũkangia nginyagia mathibitarĩ. Na kaunti-inĩ ya Kajiado thibitarĩ ya Gĩtengera nĩ yahithũkĩirwo nĩ mbatoni ya rũrũngani na ĩgĩthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thibitarĩ itiganĩte icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩa bata rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano kũgerera kũrĩ wĩheani wa arigitani harĩ kũrigita arĩa matũngio mũtino na magurara mĩrũrũngano-inĩ. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba, thibitarĩ wa Kitengela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro nĩ watharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Nyanake, ndeto ĩrĩa yatigire arwaru na arigitani hatĩka-inĩ othe magĩthara niguo kugitira mioyo yao. You could see them with holding their sticks and their clubs and the stones. So most of us from the OPD department started running down into the hospital so that they could save themselves from these goons. So unfortunately we were there in our tents in a very tense atmosphere. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte matongoretio nĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na ũrĩa ugĩte matigwĩtĩkĩra andũ a nanja kwananga na gũthararia mĩhang'o ya thibitarĩ ũyũ. Tutakuwa tukishirikiana na polisi tulinde mali ya wananchi wetu,
tuchunge mali za serikali yetu, kama vile jana wamefunja hospitali hapa Kitengela, wamefunja maofisi za kaunti. Hawa waliofanya furugu mliowaona hapo Kajiado hawakuwa watu wa Kajiado, walikuwa watu kutoka nje na walikuwa vijana wadogo, hata wengine walikuwa wanakaa kama wametumia dawa za kulevya, kumaanisha hata hawangeweza kufanya jambo ingine ila furugu. Na kwa sababu hiyo hatutakubali biashara za watu wetu iharibiwe, mali ya serikali yetu iharibiwe, na tutakuwa tunashikana na polisi na wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wanaotoka nje kuja kuharibu na kufuruga amani Kajiado hawatapata nafasi hiyo. Ndeto o ino ikirarakato aikari amona nginyagia ngwataniro ya arigitani magithinyiriria kuheagwo ugitiri ona uriria kuri na mirurungano. Anytime that we are having such demonstrations, that we are saying that the environment is not conducive and not secure, we shall be invoking Section 14 of the OSH Act. We will be withdrawing our health workers from those facilities until their safety is guaranteed. Government must take measures to provide security in all facilities where services must be given, because we are neutral. We are not pro anyone. We are there to offer services to any person who will be injured during this demo. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Inoro Mushie watu ginotana. Matuko turi uteti wa bururi ukoretwo garurukite na njira nene muno makiria kumana na itemi riria mbeu njithi arika ria Gen Z makoretwo makinyita hamwe na uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria wa kiriu uria ukoretwo himbiirio na njira nene ni mbeu njithi acio. Na President Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi utongoria wake acungereirwo kuma nenda-ini icio cia ukinyaniria thutha wa rugari wa uteti gwakiriria nenda-ini icio, rugari uria riu urirembukiire President William Ruto nginyagia konekana kuremwo ni gwitiria. Mwandikito Jathani Kamau ni aramurika ndeto iyo. Ikinya ria mbeu njithi guku bururi-ini kuhemberia uhuthiri wa nenda ni gucungiire mwikire na muonere wa maundu gucenjia. Atongoria kiuteti muno aria me mwaho wa thirikari ni makoretwo magiukirirwo na kunyorio ni mbeu njithi nenda-ini cia ukinyaniria makienda utongoria mwega wina uigirĩrĩki. Aya ni President Ruto na uria wari mbere yake Uhuru Kenyatta. In this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. Nakaa hapo unasoma hulali nini wanasema nini huyu sasa wewe unapiga simu unaona vile huyu mtu amenituka. Kuma ya matamu wathani o ikinya riria President Ruto akoretwo akioya kana kuga mbeu njithi makoretwo makimioya na kumenyororia. President onake ni akoretwo akioya miario na kumehemberia. Story Kasongo Sakayo sijui hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Sakayo pia si mbaya kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Sakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe uchakuwa Sakayo utatembelewa na Mungu namna gani? Reisha ikuini uria President aroririe Frithi kuhuraga rithathi arugani aria marathukia na kuindo cia muingi, undu uria mbeu njithi moete na guthondeka ngari cia wheelchair na mete uteithia andu aria maunikite maguru, mbica iria maihuritie nenda-ini. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Shooting, hospitali, jela. Huko jelani tunawaletea wheelchair kwa bei ya nafuu, mdogo mdogo. Kurigana na thathauri ya maundu megi uteti Martin Ndati na Mike Kitur maugite ikinya ria gucenjia mĩario ya gukirwo na komitu ya gukenania kana kenyorori ni njira ya kunania matino ya na uritu mĩario yo. Hiyo ni kuonyesha kwamba yale ambayo unajaribu kuonyesha kwamba si mzuri, wanajaribu kejeli na kukuambia hata vile unavyofikiria haitafanyika hivyo. Hata tukijaribu kutuzuia tufike hapo bado tutang'ang'ana na wetu. Wale wanajaribu kutuma ujumbe ya kwamba hawachapia kuchukulia ile kwa njia ya upaya. Naamini ni njia ya kujaribu kureduce ukali ya hiyo matamushi. Marugari na mĩario no yaga kuona uritu ifatie mundu uria uramirutite atigagwo ararakitwo. Anakufanya wewe uonekane mjinga kwa ajili wewe ulikuwa unajaribu kusema hayo ndio mkere, lakini badala ya kumkera anaipindua ndio ifanye ionekane kama ameifurahia ama amekubali yale ambayo ulikuwa unanunia. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mathibitari ma muingi ni mambiririe guthingatithia watho wa gutigirira murwaru arakoma gitanda giake thutha wa mathibitari mamwe gukorwo magikomia arwaru aingi gitanda-ini kimwe.
One thutha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwathana mathibitarĩ mothe ma mũingĩ metheme mũtugo wa kũheaga makĩria ma mũrwaru ũmwe gĩtanda kĩmwe, ikiuga mathibitarĩ marĩa mekwaga gũthingatithia watho ũcio nĩ megũtacũkirio makinya marĩa magĩrĩire. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria riboti ĩyo. Tumepata kuna congestion ya maternity. Wamama wako wawili wale ambao wamejifungua. Nio ikoretwo ari bica thibitari-inĩ nyingĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ, arwaru makĩria ma ũmwe rĩu magĩtindĩkwo kũhũthĩra gĩtanda kĩmwe rĩrĩa makomio thibitari-inĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa itanda. Kwa sababu ya wingi wana share. Ona kũrĩ ũguo ũhoro ũyũ waya gũcenjia kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũrutĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, na kũrĩa athĩte thibitari cia mũingĩ kũrũgamia gũkomio kwa arwaru makĩria ma ũmwe gĩtanda-inĩ kĩmwe, akiuga nĩ kwagarara gĩtĩo kĩa arwaru hamwe na gũthiĩ mũgarũ na mũtaratara wa SHA. That never again we will find in our hospitals people sharing beds. People will never share. You can't have 3-4 people sharing one bed and you charge SHA for the 4 beds. Kũringana na Aden Duale, imwe cia thibitarĩ ikomagia arwaru makĩria ma ũmwe gĩtanda-inĩ kĩmwe, no ĩndĩ marĩhi makoragwo ta o mũrwaru akometio gĩtanda-inĩ gĩake. If you want to admit more, go buy the beds. Get the space. There's no way Kenyans will sleep on the floor and 2 other Kenyans will be on a bed. They don't know each other. They don't have the same disease. And then we talk about the dignity of the patient. That will not happen under my watch as a CS. Gũkinyagia rĩu, imwe cia thibitarĩ nĩ cianjĩtie gũbuata watho ũcio arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ũtungata mwega kũrĩ arwaru. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta kũhĩtũkĩra mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene ndagĩtarĩ William Sigalai nĩ yũrĩtie atungata a thibitarĩ ũcio gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra arwaru kũringana na namba ya itanda iria irĩ kuo. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩ gĩkĩ, thibitarĩ nĩ ikũhota kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio? Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa, na riboti ya Wainaina wa Kamũkwa nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Durumeni ya Inooro FM. Nĩ mitambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM. Ole mũciĩ wa Tũginotana tabarĩra nayo nĩ Durumeni. Tũkwĩraga itũ yonaga nginya kũrĩa gũtonagwo. Ngetwa Dr. Mũgĩkũnjo na twĩna Professor Paulo Mwangi wa Kĩbico. QB PhD QB HSC. How QB ile ngwĩciria niĩ nĩ hongoragwo njetereire mũno. QB wĩnjĩra nĩ qualified by experience. Na mweri 20 Julai nĩtũkamenokoreria tũkĩtungata ndungata ĩmwe nayo. Ĩrĩkũ? Mweri 20 Julai nĩtũrahe mũndũ wĩtagwo Bishop Ben Gathungu Kamau wa JCM. Nĩwe wa mbere kwamba kũmenyita officially igongona ithaka QB. Na nĩgagũtania ũkaigua wega nĩ ũrĩ imigua kũrĩa yumire kĩhumo kĩao nĩ ĩrĩkũ na nũheagwo nĩguo. Yes. Ngeithi cia mwanya he mũthuri mũrata wakwa etagwo Mwangi wa Karuri. Akoragwo handũ hetagwo Luminosa Lounge nĩ kũrĩa mwena wa Juja, harĩa ũrorete Juja family. Hau rĩ ũngĩthiĩ hau rĩ ũkinya hau rĩ ũhũrĩre thimũ wĩ hau rĩ no gwathana Mwangi wa Karuri akorwo ndarĩ ho rĩ warĩrio nĩ Kagiri na ndũngiuma hau ũtarũmĩte kanyamũ. Nĩ waigua tondũ nĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩ mũtana. Rĩu hari andũ ndiũ ũrĩa tũkuga kwa mamakagio nĩ maũndũ nginya matarĩ maramona. Ĩtagwo fear of the unknown na gĩthũngũ. Tĩ mũndũ ũcio makagio nĩ ũndũ atarĩ arawona. Wĩra mũndũ ni ndĩreciria kũrĩithia ngũkũ ũkwĩra Ngai na nĩguo njigua ngũkũ ikuaga kĩhuruto kamwĩra ndeciria nĩ ngũrĩithia ngũrwe Ngai ndĩrĩiguire kwĩna mũrimũ ũretwo swine fever ũcio nĩ ũgũtobora. Wĩra mũndũ nĩ ũkũrĩma mbembe akwĩra haya ndĩrĩigua kwĩna kĩgunyũ kĩrarĩa mbembe kwananga. Ũhoro ũcio naguo professor ta tũikie Durumeni ũmũthĩ ũkaga na maũndũ ma bata ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo.
nyambe ngorie muthuri wetagwo Mr Neil Armstrong 1968 le agithie kwa mweri ri Cornell ri andu agero kugutaka gwathio ni mundu ngiri na gutire gwathimo kilomita ri wathi atia kirie kiriugire no nginya indo ciothe iria wonaga muhuro wa riwa ni kia GS mugikunjo kinya radio ria wonaga na TV citu na cio guku na mitambo eno ni yani mundu ra waciambiriirie niguo muthenya uria ukamba gwikira kindu gitagwo mentality andu maundu ma guthii atia no gena guya ma guthii atia abaru makio ni muoyo uri naguo ugagikua no ri oho abotige maundu maria mangi mothe gugu gwire mugikunjo maundu maria wonaga magithii na mbere uwonaga tukagia na thimu na ngari na ndui hari mundu wambiriirie guthondeka ngari yake ya mbere na etari rakinya thoko akamba kumigeria no muthi twikaragira ngari icio kirie kire ambire gukiria kindu gitagwo cobwebs na iko niki ne dratia meciria marorenda macio akigenda kindu gitagwo PMA positive mental attitude na agicoka akiitikia so uhoro wa kugia na guya rucio kindu gikindeka giako kihana atia ri nikuo gutumite andu ingi matule maria thini uri kuhanda mbembe mugunda tiri-ini ri nduthiaga kumirora irakua tene gethe riuke utigagira mwene nyaga ukire kire fatari ndukanetigire undu muturire-ini waku waji na wana wajia ri kuguru kwa ngari ni kuritu gukometio no kore kurugamio kinya mwana wa miaka 3 no agutware na we dia no kameciri-ini ma mundu ri tiga kwambiria ku focus kana kunenehia muthungu akiuga atiriri andu aria makoragwo mena meciria ma gucoka na thutha ri monaga ngirathi ina itari na mai half empty ni gutaurira mami they see the glass half empty mami onaga nuthu egetingia no mundu positive onaga glass half full onaga ni jihuru no ndihurite no igwado cio ni matigana kugo ayo ni guku depend mwena uria ukoragwo thiini wa muturire waku kana wonaga ngirathi tetari na mai kana wonaga ngirathi iri hakuhi kuihura tondu meciria ma mundu wothe uri muhuro wa riwa ri nimo matumaga either ahotane kana ahotwo kugo kindu gitagwo fear of unknown tau ni ukomirie utuku ni ukumenyaga kana ucio ni gugakia acha we wako mawirire mwathani otoria waneka matuko maria mangi no menyerere okomire kuri makomire na matinokira kugo mune kava mugikoyo akiuga atiriri ni kava gukorwo kuo gicaria ukira ukiumbana niguo ni kava gukuo kigena ukigeria idea mugikunjo gutwikage no wagerithie tugaga na githungu there is no failure without attempting tauria baba na mami ati gutire mundu ure magwo ni undu atageretie tiguo riu kugo ona muhiki ure nake mundu na mutumira ndinake nyumba ri tiro huoro wa muikirie gwakwa nyumba ndarugamire ngiuga ni nguikia mithitari ri ni angiaga guka wega ni nguikia wa kana wa gatano kimunyitukia tona yo thamaki nyitagwo ni gwathamia kana ti ati atagia thamaki matimenyaga no itumie no mageri-ini mao maguikia ndwano ri thamaki igeka atia ikanyitwo ona riria muthuri na mutumia magucaria kana ri gutire chemistry mambaga guthomithio omerirwo kibiriti gia kanaga ni guthuithio riu no guthuithia magithuithagia ndeto ikoimbora cia ugathio kamenya atiri wathuithia kahora ni kiragaga gwakana koguo ni ugathuithia na hinya no kageria riarega gwakana kageria riki na kinya ria gatatu ndukana kwe ngoro mugikunjo no horo wa fear of unknown kiugo fia kiugaga tena githungu false evidence appearing real false evidence appearing real ni undu utari ho kioneka toriho ni maheni maroneka tariguo atatu mugikunjo undu wetagwo mainambirie kurithia ngurwe mukuyu igikua ciothe ndukambiriria ndukaiga ngurwe sausage urarire ya mundu no mundu ungi waigire ngurwe we haria wonaga he aritu ri ungiagika atia akigeria haria wonaga 100 meters ereditu hari we ri hari mundu ungi muhuthagira so o mundu hari karaini karia Ngai amuhandire gake nigetha mundu akarore na akamenyerere wega kuko ndukana kwe ngoro ugiuka guko kwa Royal Media Services ri ndwathiite gutangatha kundu kungi no ruo mothe wokire ukiitikia niwe wekaga voice overs niwe wekaga matangazo maria mothe wekaga koguo ikokire na guaya tungiaga atia oguaya uturagia kiaki okia mucie harafu ingituirio njororoko na kodi etikirira guka Nairobi ingituragwo njororoko nie ngithi guthoma udagitari ndodio ni mundu mana ndukanjurie ritwa riake kivicho kai na kiore mwegererie na kiore mwegererie wathie kugeria kuria mamilioni maingi maremetwo na ningi mera acio maremetwo ti kivicho giki ni kivicho giathi na confidence ati ko kuri mundu ungi waneka ri I can even do better mothe ndi professor niguo koguo ri gutiri horo wenda gutura maisha mega ni weherie kindu gitagwo meciria-ini maku mbego yaku na kuona ati undu ungihotekeka itikia ni ukuhotekeka tondu muthungu mwe naugire atire no taure baba na mami what is success no define what is success akiwa gutorania ni kuga ati success is going through failure after failure without losing the enthusiasm to do it itine guthie itine kugerio kigwaga ukagerio kigwaga utegukua ngoro nigetha ugathina maguru maya maku meri na muthenya wa muthiri wa gwita maita maigana
matingetareka nwaragire guthie acha so niki mundu ragitigira ki ni maundu maingi undu wothe ukwenda kugeria kaboga tigaga record ni wageririe gukira mundu uri andu ara metigirire kwegeria kwiruta gutwarithia mithikiri athe tondu marona tugitihagio marure umuthi matio gutwarithia mithikiri kuri ange nao metigagera gutwarithia ngari ona uri ngari cinyitanaga jamu ina kana mahota gutwarithia gukwatia ugetigira he mundu wigire atiriri tegekoni ukwenda kuona thi ingi njeruri no nginya urireke no nginya wetekera kuingira iria ine nigetha urire guku ikara. This is it. Na njoke ngwire kaundu kangijiraga andu Mr. Mugikunjo. Records are made to be broken. Maundu maria mothe wanona tawiciria horo wa mundu etagwo Dedras and E-Class. Tawiciria andu acio nigetha moke na idea guthondeka gatege. Tawiciria horo wa mundu etagwo Sir Isaac Newton. Gutire mundu ungi wokite na idea yo not yet matunda matiagwite. Nowe akidefy kindu gitagwo the status quo. Ukarega gwitikira tondu Mugikunjo gitu atwe kwanyu guti mundu rauma kala undu ukuma. Endo imire umuthi utakwe Mugikunjo thina yothe niki tondu ogire ndukwenda guturia guya mucii ona ugithie kuhanda mbembe ngo ndakwira na mboco tuwe uragia mbura kiria wikaga ni guthie kuhanda ukagia na witikio ngoro-ini yaku Ngai ni agwika ati ona kiria twikaga ri kaingi na kaingi ri ni kurega nginya kwenda guthoma na andu ari angi aigua riu he mundu urangenirie muno no witikie kwanyu ngorie kiuria kibico kwanyu ri wike mwe ya engiuma mbembe makonia maigana gwitu mucii na area ya kwanyu kana kuringana uria uma 15 to 20 ni he mundu urari ma mbembe akagetha makiria mai magonia igana rimwe ni tangikirega it is possible makiria magonia igana rimwe ikemwe na ti Uganda Kenya na ti Netherlands kuria ngoheaga uhoro wa mbegu ati mbegu ciumaga guku Kenya mundu ucio aramakirie muno gonia igana na no kuhuthira kogosity meciria na kucania guthoma kuri andu ari angi uria mareka ona ni ndona ndirambete gukararia no ria ndiracokire ndirathibuatanite na rugano rwake kahora ri ndiretikia nima ni ikuma na ni ciumite koguo ta imagine kodetwo ni mundu atitingiuma ikone agurire guo ocio itingiuma ati uthiage handu na guo keinainaga ndarogamire gete kia mbunge ngemenya nyendeti ni thondekaga kura na tiri ciakwa ikaiyugie kura ngirugama ngitwo nginya irebe-ine ria mwicho ngirio mbeca ciakwa cio nini no ngithoma githomo to no nginya mundu ari hebithi muturire-ini na ni ndikwenda kwirago mai ni mahehu ni mundu reke njikie maguru makwa maigue hehu wa mai macio ngobuka ndaitago Mungai kana express ya kure gwito Njororoko nera igwo horo ngurigwa I hope ini ngobuka ni igwo horo cio. Thank you. Yuma tafarire ria wendete muno tafarira itagwo Ndurumeni tukwiraga ithui tuonaga kuria gutonagwo ni andu ari angi koguo thii na mbere na kunyitana na ithui Jumapili no yukite no tugacamania haha gitagwo Dr. Mugikunjo na tumana Professor Paul Kibicho PhD QBHSC. Good. Yes. Mere kuria magukora mundu agenda kunyona ngoragwo handu hetagwo Cedar Court haria Garden Estate North Muthaiga North Road na namba ya wabicia ni 0711131313 na no hurire yakwa 0722633021 tita guku kumago. Bye bye. Bye. Ndurumenia Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi.
nä umeri ya mä tambä ĩgagä tamba å gå tamba må tä å gagä kinyä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihukanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndataitĩkagio ta njũgũma no rĩu nĩ kwĩhu mũndũ wothe wĩ handũ igũrũ nĩambe atige kuma ona wothe wĩ handũ irima kana hatũgĩru tondũ ngũhuha mũthogori mũndũ wothe anjigue. Thikĩrĩria tondũ ndarĩho baba kana mbathĩ na maya mothe magĩkĩka mothe nĩ ndonire ona ingĩaga kũririkana baba ndandigaga na nĩ arandirikania mothe otorĩa gwatariĩ. Rekei ndĩmwĩte maraya na ti kũmũruma o rĩngĩ ndĩmwĩte arĩu tondũ nĩguo kũrĩ mũhunjagia ũtheri rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nduma ndimũrĩ na ndikũmũgĩa mũgũthira inyuothe. Thikĩrĩria thimo nĩroiga mwarĩo ta nyina nake mũtunyanĩrwo tigwo thiaga ũguo mwarerirwo nĩ caitani rũciaro rwa nduma na nokĩo mwendire nduma mũkĩmena ũtheri. Andũ aya moimire na kũĩ makĩgũithia ũhoro makĩruta na tha cia Ngai tarĩ ũrathoni gũcokia gĩtama metha-inĩ tũtheri ta rĩngĩ na tondũ rũrũ nĩruo rũhiũ mũkumaga buti. Rekei ndĩmwĩte maraya na ti kũmũruma o rĩngĩ ndĩmwĩte arĩu tondũ nĩguo kũrĩ mũhunjagia ũtheri rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nduma ndimũrĩ na ndikũmũgĩa mũgũthira inyuothe. Nyoko nĩ mwariganĩirwo mũkĩtania na ũtheri amũrũ wa Ngai mũkĩhitha ũhoro wa ma mwĩ ciana cia nyoka na nokĩo mũgũthira inyuothe ta nduma gwathera. Nĩ mwatiga ũhoro wa ma mũcinga wa kũiya mũkĩriganĩrwo cia mũici koragwo cindare maya mothe marĩ marathe no makahinga no kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ mũkamakinyithia. Rekei ndĩmwĩte maraya na ti kũmũruma o rĩngĩ ndĩmwĩte arĩu tondũ nĩguo kũrĩ mũhunjagia ũtheri rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nduma ndimũrĩ na ndikũmũgĩa mũgũthira inyuothe. Thikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wagũkũhonoka harĩa yacenjeirie rũa kĩhumba rwa ng'ondu na yatũũra kiugo-inĩ ĩrĩaga noru harĩa aira a ũtheri moimĩire gabuti. Ũhoro wa mawehokeirwo athĩnjĩri na nabii na mbarĩ andũ megĩkinya ĩhũmahũmĩte makĩhumba nguo cia ũtheri nĩgetha maingĩre na makĩambĩrĩria kũraga na kwaria maeni. Rekei ndĩmwĩte maraya na ti kũmũruma o rĩngĩ ndĩmwĩte arĩu tondũ nĩguo kũrĩ mũhunjagia ũtheri rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nduma ndimũrĩ na ndikũmũgĩa mũgũthira inyuothe. Otorĩa gwatariĩ akĩhunjia ũhoro wa ma agĩtihia nduma no hĩndĩ ĩrĩa wĩkirie
guthie gukia na itwenda nyamuya na gakagondu ikioneka thi kironda kiu gikihona thikiririo tondu ya twakwaria yaragia ota saitani igituma andu othe mekirwo muhuri wa ciana cia nyoka baria guthira keinde mwite maraya na tiko muruma oringi ndimwite ariu tondu niguo kuri muhunjagio theri rucini na hwaini nduma ndimuri na ndikumugia muguthira inyuothe mamaitũhĩre kĩarũthĩa kũrorete gũkĩa nĩ amu nĩ ndĩrona rũhiũ rwĩna mũragani anine mbarĩ ya nduma-inĩ caitani aikie irima nduma yeherere ũtheri tũthiĩ na ũrũmwe nĩamurugaga ti kĩronda rĩu nĩ mũthiro mwahunjirie tha cia Ngai tarĩ ũrathoni mũkĩharagania thĩ tamaia therũ rĩu nĩ ihinda rĩanyu mũthire ta nduma rekei ndĩmwĩte maraya na ti kũmũruma orĩngĩ ndĩmwĩte arĩu tondũ nĩguo kũrĩ mũhunjagio theri rũcinĩ na hwainĩ nduma ndimũrĩ na ndikũmũgĩa mũgũthire inyuothe. Thank you tumwitaga Rucha Mwangi na ruboro rwake rwega muno boru rwitagwo maraya mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM ori mucio bo tuginotana jitagwo mugiko Jorege na twe haha na mundu gwitwo Rucha Mwangi tabarira-ine ya kurindo na brother itheka thayo itheka ndi thayo rekeja irathonga mbere ndi thayo na ndire na urungu yoko na we thayo na ni ndi thayo mwene nyagano wathiĩte na mbere na gũgĩtũmenyerera na nĩ amenyereire aingĩ twagĩcemania haha mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe ĩni thikũ icio rĩ ndũĩ ti thikũ igĩrĩ koguo nĩ twaguo nĩ kuga nĩ atũmenyereire na nĩ mwĩhokeku nĩguo na agatũgitĩra rĩu na angĩambata ũguo kĩnũngi ndakora ũguo hena mũtino na ndaikara hau kajamu-inĩ ũguo ndakora hena mũtino no ni ithe tuthiĩte tugoka ũguo na gũtirĩ mũndũ wĩna rũhaya arabu bado tũrĩ o hau ũguo he ciugo ciaririo nĩ Ngai akiuga atĩ Ngai atĩ nĩwe ũraga andũ na nĩwe ũtihagia andũ thĩinĩ wa Deuteronomy 32:39 gũcokerithia maathani 32:39 atĩ Ngai nĩwe ũragaga mũndũ na nĩwe ũtihanagia na nĩwe ũhonanagia nĩ ciugo icio ũngĩcioya ucio cimerie uciecirie no one kwĩna hena thĩna tondũ Ngai ucio ũgitanagira nĩ kwagagire ati yani ucio ũngĩtũgitĩra nĩ kwagagire kana ndarĩ okuo arĩ okuo no wewe nĩ atĩrĩrĩ hena thĩna tũtigwithanĩtie nake hau nĩho mbara ĩrokĩra hau yani otorĩa taugaga atĩrĩrĩ menu tũtirahũthĩra yake na nĩ mbara ĩno yothe tubatiĩ gũkuithia u atuhei uhoro Kenya bengeithie ndathikĩrĩria karibu sana kũrĩa kwanyu utigire gũikairia atĩa kana kũhana atĩa andũ mahana atĩa mũno thayũ amundi tukorwo tukiũrũra bũrũri haku tukiũrũra ũguo gũkũ na gũkũ no ngerete kũndũ gũkorwo kwĩna thayũ tiga rĩu ũgĩkora ataruta hau mũtino ũguo wakora hau harũ nĩ hau hatikĩrĩ na thayũ niguo wagire kwanyu kũrĩa kwaigire kwanyu gĩcagi gĩa kwanyu gĩtagwo atĩa gĩcagi gwitũ gĩtagwo Kapiamet Fagaria kengige Fagaria tondu Kapiamet ũguo nganĩrĩra ritũha kidogo nĩrĩo rĩũĩkaine Fagaria na nĩ ũgeithĩtio mũno harĩa andũ marĩkiria gwĩkinyia gũkũ tene maranjĩra makinyire tene matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex Wairacu kuma kũrĩa mwena wa Kitengera hena mũndũ ũgwĩtwo rĩera njĩra atĩrĩrĩ gũthanda he njamba ĩtagwo gũthanda ĩ mĩtambo-inĩ mũno tũmũkoraga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo bus station nĩkuo akoragwo na mũndũ ũgwĩtwo wa Njoki Ngatha ya Subukia onake nĩ akinyire mĩtambo-inĩ PK wa Msoko kuma mwena wa Huruma nĩ akinyite mĩtambo-inĩ Panel Wainaina kuma mwena wa Kirere onake nĩ akinyite Mr. Kinyua akoragwo kũrĩa mwena wa JKUAT kũrĩa Jomo Kenyatta University of Science and Technology nĩ akinyite mĩtambo-inĩ ona Michael Njogu kuma mwena wa Kĩbĩrĩngũ Kĩrĩnyaga nĩ mũkinyu Njoroge wa Trocadero Eldoret nĩ mũkinyu ona Dr. Kifisho
ucio tuma nake Ndurumeni onake ario mitambo-ini na Ngogo wa Kihingo Mattresses ngamageithia othe hamwe na aya angi othe niguo ngamanyita ugeni hwaini wa umuthi niguo nigetha tukorwo tukiiruta nigetha tuhote gukurana tikuorio na kuo motho niguo na hindi wengire ni undu wa mundu hihi utahotire gukorwo akinyitana na ithuire twaragiriria uhoro wa anabii a maheni nacio no turathie na mbere na kugeria kumaingaingira na kuhigia andu nigetha riri mundu amenya kana kuria thiaga kana kuria iraga ni kurithio ararithio ri kana erekeirio ya githinjiro hena rwimbo wa thaka maraya mundu hota kuigua ati maraya igua ati rwimbo ru ni rurarumana na indo bado ndirauga ati hana ti kumuruma maraya ti ni ritwa riumanite na gukorwo ugitungatira eri kana makiria ndikanyita andu eri kana ukitungatira ugitungatira riri athani eri kana makiria kana riri okorwo tuge wi muiritu kana mundu wa njai wina Kamau na Njoroge hau niho witikaga ki ritwa riu maraya riu thiini wa uhoro ungikorwo ni hunjagia rimwe uria gubati na rimwe ukahunjia uru ukahunjuria kana atia urarumirira yani ni ugaga kurumirirwo ugacoka kuga ningi kurumirirwo maundu meri matiganite wa mwena wa nduma na mwena wa utheri niho riu maraya irokira ritwa riu rirokira gutungatira tondu ni twekora gatagati-ini wa gutungatira Ngai na Saitani tuhana hitiire ya kahukire maguru riu arithi na anabii aria twinao ni magwite thiini wa moko mariku macio tondu hindi no kuraya ko campaign indi igua ati andu ni metwo mahurwo ngundi anda andu ni metagwo ni koraga andu ni metwo ni mwena uyu makahurwo ngundi anda magacoka muthenya ungi magetwo ni othe magathie ngundi anda niki mareka ni kuyendia yani ni mataganiria ona kanitha-ini noguo kwahanaga wathie gukora atiriri ni metangania ni athie ku ni aruta kiria araruta agacoka ukaigwa mera na ndethikagwo na miguongo yayo ona makimenyaga Mwangi ndekuhituka ri ona makamwita makaria kiria ekite atia kiria nakio nona riu hagakorwo ni twina ki ati ngina uhoro wigi urathi ukirutwo mundu araruta kuringana na kwenda gwake tondu atiriri urathi tuge kwa muhiano kwi Njoroge na Kamau ni mararugama ati urathi umwe no uge Njoroge ni akuhotana na ungiuge no ngiuge Kamau ni akuhotana acha kogo ni umwe wagwo ni gukorwo akihotana iko mararuira giti kimwe ri na maria nari urathi wagwo ni gukorwo werekeire ng'ania ni urahota no ti atiriri ndukoraga riri ka nduri waigua nduri wona atiriri aya marauga Ngai araugire no ni ng'ania na kio Ngai arauga no ni ng'ania nona riu hau go ni mwatukania Ngai ni harituha na itondereti no yo muthi undu ucio ni ukoretwo ukihanika na he undu utonagwo kana andu matatindagirira ona hindi tugukorwo tugithie thiini wa makanitha tukaheo anja itiganite ni bado ucio ni thina hena thina tondu riri ngwiciria aikorwo mugambo kana mugambo uroima kuri Ngai ri wagwo ni gukorwo wi mugambo uyu ona ungiaririo tuge ringi ni kanitha wa SDA tuga kwa muhiano waririo kanitha-ini wa SDA wa Bagaria okorwo mugambo ucio ni uheanirwo mundu wi njororoko ri ona kiagirwo ni kwamukira o ndumiriri iriku o iyo taru kwa muhiano umuthi twina kanitha yugaga atiriri mundu ndabatie kwihumbira mutwe niguo gutiri niguo na ruo ngiko mundu ndabatie kwihumbira mutwe ni kuga mukurini wakorwo urite kana tiguo kuringana nao nono gutiri kwanjia ati twaraniri tumenye ni kikiraria kingi ndu andu maikara ugo kila mundu ati uria kona ati kila mundu akona muoyo na njira ciake wenda kuga mioyo kaheano igana kaheano mwende kaheano etatu ukaheano na njira igiri acha na ruwe agikorwo atiriri agikorwo he mundu urakumithia ati ngina helmet ya nduthi ndangikira na he uyu turaga nakio ngine toro haha atia
hatiri na thina na arime thiriri na andu marathoma mundu akagia ngina degree akagia ngina area nene biyo PhD doctorate na kirete oguo yani undu ucio wiku yani twina andu already mundu arathoma akagia hakiri nyingi na andu no horo ucio kirirwo oguo no ena degree itago ciothe cia divinity nake horo ucio nduraragio nake no horo ucio ndwaragio yani atiriri maundu mangi mothe oguo ni moragia ati igaiko kurathia ati taru kwa muhiano uthamaki ure twina guo no ni ndiri kuhe horo waguo ni ni gusetetwo nigetha gikorwo gigiboko ya kuhura andu ni uhenaga miario itiganite kana thamaki ure twina guo nduhenaga ati itiganite ugakorwo yo ni igo hau andu amohoro ni mutenyeraga uyu ungi nake akagaruruka kana owe kana owe oya akagorera miario iguru ni anyu andu amohoro ni mutenyeraga kuruta clip ire augite ukona riu atiri umuthi uyu kuthondeketwo ga video ka uri augite riu ni hindi ndake aroigo na araugo thaici ukona ni hathondekwo clip ciga nona ngina ni gukinya twendi eti guthondeka niguo guthiaga ati mubunge muna augite ona riu aroigona ngania augite o riu aroigo mutithondekaga no tokinya maundu ma ngai uhoro cio ndwaragiririo umuthi uyu ingikwira ati tuge mundu tuge ukaga gukuye agoka kuhunjia guku ingimuthikiria Sunday 3 ingikurehera maundu uria ugite Sunday ya mbere ni arahura umuthi Sunday ya gatatu athi na nowe na ndiwe kana ni hakiri itikoragwo kuguo tondu uhoro ucio urekika u andu makionaga andu matiuragia haya atia gwathia atia kwerwo atia guhe kwa muhiano ni ukora muhunjia uga atiriri ani nditeke maundu morogi nditeke giki maundu morogi no na muthenya ungi ago kana topic uri ungihota gwikura orogi-ini atiriri we uramuhonjie atiriri niki atiga ndetikitie maundu morogi hindi ingi aikarangite oka gukwira ati umuthi mugikunjo ndenda gukuonia kwira andu uria mangithema uria mangikura orogi-ini kule ndore mamorogete ndigire ndutikitie maundu morogi riu menya atiriri hatiri mundu cokagia meciria hau uguo acha ati ndungata ngai ndiuragio cio ciuria we ndukuona hau niwaraturia hariri ati ndungata ya ngai ndiorotagwo na kara ndioragio ciuria riu atiri nduragio ciuria na ugithoma Isaia 41:21 ngira giuka ati ukaitucire ati na mukena argument ile the best your best argument okay ati tuone no wina kihoto Isaia 41:21 uroiga atiriri cira wanyu uria mwena guo ri ureherehei uguo niguo Jehova ekuga ninge ihoto cianyu iria imugiteire hinyari takiheanei uguo niguo muthamaki wa Jakubu ekuga hau hatiri na kwaraniria ini riu muthi uyu ndoka kwa kijira atiriri andu metiikaga atia matiuragio ciuria umuthi uyu gutire na kiuria kiogona kiria andu mena riu ni radikorete kiria twaranirie nigetha maundu meke atia nigetha maigwo raini umuthi magogona maria twinamo gutire kiuria na no thina uri tondu atiriri mundu ni akuga uria wothe kuona ni akuga uria wothe kwenda tondu rari aki na muria wa kiuria no riri hindi ni doka kuheana uhoro uyu ni ndikuhunjagia ni kurutana waigua kiugo kurutana ukamenya mundu ni abatie kuria kiuria okay haria atekuigua ri niguo ni kuria umuthi uyu ona uhunjio ria twinaguo mundu ukagebangite atiriri nguka kwaria topic ina na ndenda unjire ka tiguo nguka kwaria topic iki na within ungigia kiuria kiuria kiu no akwirira gucokeria hindi iyo ingi kethia gikire research no rutaga wira uriku ukaigua ka mundu ucio karuta wira wa guthia mwari aruta wira wa guthia nigetha riri nitauritie mwarimu kiuria uria toragia mwarimu kiuria akwire ati ambe athia gathome acoke cukuru agathome
na me already ni umerire gutuika mwarimu niwe mwarimu agucokagiria hau abati gukorwo na nje eni tari gukorwo ni mwarimu wa mathabu ti muri ithabu ajia gukwira atiriri ati rugu eteterera ni ndatho ni guthoma no ru ati mwarimu angiuga uguo ngina mwarimu ucio no aripoto no niki muhunjia ungimuria ati na hanaye kuga ha ndikora twaria horo ucio mu ekathutiga kwariririo mu ati ndarawithe matondu ni munene ni ukurehe ndereti nene arawithe matondo tonda oi na ni murutani no horo ucio already ni aumerire ni aumerire niki ni tondu atiriri thini wo kuheana horo wa Ngai ati hena kindu ni kuona ki ni kuona kanyamu koguo mundu uyu aumerire na yani abatie kuheo horo no oimerire kuheana horo nigetha abore andu arenda gukenia andu nigetha one ainukio one oboco wa kuinukia ni tondu atiriri umuthi tugakorwo kwina andu aingi akwiyita twina ki andu aingi akwiyita twina andu aingi muno akwiyita na reke ngwire umuthi uyu tungiuka kugwita maritwa yenda uhoro uyu tuheane na njira ya ugi tondu umuthi tungiuka kugwita ritwa ria ng'ania ti mwega andu aingi ni uria mamehokete no mone ni kuigirirwo mundu ucio ndungituika ona ndungiteithia anyita riu gutamburukia ati maritwa ng'ania undu ucio ndungiteithia tondu he mundu ungi ehithite na tutire na ritwa riake koguo wega atiriri kuringa ndutura 10 na higa rimwe ni atiriri ni ubundithie maheni ni mariku na maniriku kuma hau uguo angikorwo ngina wi Murang'a kanyumba kehithite na kuria ngurumo wata ukwo ni ukuhota kuma ngikora nyita ni ukuhota ona mundu ucio atatangathitwo tondu kwina andu tha ici uguo umuthi uyu tuge kwa muhiano mundu fulani atatwanje kuga ati ti mwega ena arumiriri yake niguo ale tuge ona tuge maria nake kana mekaga atia kana matungataga hamwe andu acio othe nimegukira mamudifendi noge mundu ucio ti guo hana niguo no riri tungifundithia wega andu mataukwo mana maheni andu maundu ma mothe thina uyu wothe wikuo ni ugika atia ni uguthira na ngwire ni ugitiri wa Ngai na ni kwenda kwa Ngai gukorwo uhoro uyu ugikinya haha ni tondu atiriri ni turigiceirio ni andu mena mahinya kuma iria-ini na ngwire ni marahunjia o kawaida ndikanyita urende kuga ati nginya magiraga mahinya kuria rungu rwa iria marahunjia oria tareke ngwire ni ndenda nigetha tuteme haha unyite thina wa injiri haria ukagira ta njira atiriri niki kiratuma ati muhunjia ugirite hinya iria-ini na he mundu utagirite marahunjia kihunjio kimwe atia hau no ndaririo nae ni tondu atiriri kihunjio githogeirwo kuria kunene githogeirwo tene kuria iguru githogeirwo kunene tutari aciare gikujio ni gikiete atia ni githoge ni giari githoge koguo we ugukorwo kihunjia wina uma yani we nduri na maundu ma chini ya maji acha yani uhutiri handu wendu hatiri uhinga handu hina uhinga we urahunjia uteithie no he mundu umenyete ukuranite atiriri uhoro uyu ndukoragwo wi wa ma koguo we akihunjia arahunjia we musara-ini tondu ni araheni andu no we tondu ri urakinyanira kumenya ngira ni maheni koguo we uhunjagia yani we takuhuthika uhuthikaga tuhu koguo he mundu wi hari uguo ni ararihwo yani he mundu utungatagira saitani akirihagwo na kwi mundu utungatagira saitani atekurihwo inyuĩ inyuothe mũratungatĩra caitani no he urarihwo harĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa system na harĩ ũngĩ ũtarĩ system-inĩ arahunjio caitani egĩcagi mũhunjia wĩ gĩcagi eriragĩria niĩ no nyende kũhunjia ta ng'ania wĩ Nairobi nĩguo ng'ania ũcio wĩ Nairobi ena mabeca maingĩ mũno na no iria-inĩ no eriragĩria kĩ ũrĩa wĩ gĩcagi eriragĩria erutaga nau na ũrĩa wĩ iria-inĩ
no ni oi acha no kihunjio giki kirahana na atia kurahotekeka atia ati Biblia eno niyo ira keguire Biblia eno niyo huthikaga ginya nduma-ini unyite wega yani uhoro kiheano muru Biblia eno niyo huthikaga ndero unyite wega biu ruko gwatiriri guku hotekeka atia mwena wa Ngai huthire Biblia eno na mwena wa Saitani bado huthire Biblia eno tondu master version tondu ikoragwo ya master version ikoragwo ya Freemason na ni ya mafuku bado 66 i master version niyo ibere gina hari uguo gina bere ya King James kura hotekeka atia ikihuthike yo kwaja niyo kwaja tithoge muno ndikoragwo ithoge muno yao haya yao tithoge muno tithoge teno ino ni thoge thoge iria tinje ku atia iru iria tauraga ici tajira tiriri niki kiratuma ati kura marahuthira Biblia eno na guku marahuthira ki ino ni tondu atiriri Biblia to guthoma acha Biblia to guthoma he kiugo twathomire hari tukiuga atiriri Jesu we mwenye akiugira nake ari Johana 5 na kiugo kiu ni gia kumakirie muno Johana 5 46 na 47 akiuga ati gutire mundu ungiota guka kuri nie ati agikorwo mutigwire Musa ni mutingeji mutingejigwa tondu ni uhoro wakwa Johana 5 46 na 47 he kiugo kiu wathomire 46 rugatiriri mungitikitie Musa nie mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire no riri akorwo mutiitikitie mohoro macio we andikire nie ciugo ciakwa mugagiciitikia tia ndareke nguonia riu haria kanitha uhandagwo utari wa utheri Jesu amba oka aiga Musa haha mbere niguo nigetha we acoke na njira kuya ni tariri thini wa mitambo eno guo atiri mundu ngeti-ini ura tuigite ngeti-ini ni mutha ko Musa no nginya atia akuhitukia aheane rutha ndi uranyita niguo naho haho guo thini waingira thini niguo gukora ki niguo gungoranie nani reke tuge kana ukuhituka Musa ucoke gukore Jesu thini riu ri kihunjio giki githondeka gwa tiriri no hote ku access Jesu utageire he Musa niguo kadurite ati kwanza heragwo ati mwiragwo atiriri mwiragwo gitambo yake hekaru ni giekire atia ni gietukire ugacoka ukerwo atiriri hatire riu ni gwathondeka hatire mundu ungi wiki we gatagate-ini kau ona hatire bata wa mundu na kirekano kiu gikuru aragwetwo ti mutha mwiri ni maundu maria Ngai athire Musa ndumiriri iyo no nginya ukorwo umeiguite iyo yaneirwo mutha no nginya ukorwo umeiguite nigetha uhote kuigua Jesu na njira iriku tathikiriria angikorwo Jesu aroiga atiriri ati ni mwerirwo atiriri mutikanatharanie na ni ngumwira atiriri mundu uria ukarora mundu wanja amwiriririe ni arikitie gutharia nake ngoro-ini tu harerwo niguo ruko atiriri mundu uyu uraririo ni Jesu ni uria werirwo kana ni uria utari igua ni mundu uria werirwo nigonyita niguo tondu atiriri ndungirwo ati mwerirwo acha na nduri werwo koguo waigua ati ni mwerirwo angikorwo we nduri waigua wiheri thabu-ini riu githikiririe niguo kanitha wa iria-ini kana mbutu ino ya iria-ini yukaga guthondeka no hote ku access Jesu hatari kirira kia watho kiria kia mutha ndigoranyita haria thina uri koguo thaa ici uguo ukora mundu muhonoku na ni murogi urogi ugire ha ugire irio kwe mutha ha Jesu handu ya thero he murogi angaki handu hagwetetwo koguo woka wa access Jesu direct niho turakora for Jesus ya riu no ni understand riu ni ndanyita tondu kuria thiini wa kiria ri thiini wa Arawiri ni aragiria nikuo turagiririo no kaguku mbere no ri watiriri riu no tuthie kwi Jesu tutekete atia tutagerete ku kwi mutha yani na njira ngui tutagerete watho-ini tweka uguo already tugukorwo turite igana kwa igana no turiuga turi au turi Jesu
tondu atiriri watho watho roiga andu yani injiri roiga andu mendane roiga twendane niguo no wathio watho-ini niguo ugaga ukwenda u ndigora nyita niguo ati mugikonjo ngomwendo mami ngomwendo mutumia kwa ngomwendo watho niguo tarĩirie no injiri nditarĩirie yugite twendane koguo tungihuthira injiri theri ni hohora akora hena andu ngina hura umwe. Thank you. Twambe turugame hanini turugeitha na ngwikirie ndumiriri cia ha thikiriria ni mitambo-ini na wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM gitagwo mugikunjo na guku studio cia Inoro FM tuna mundu witagwo Rucho Mwangi tabarana ni kuri undu nahi na muthenya wa muthi turariria ndeto igi anabii a maheni eherera kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku oya kanyaga kogure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viewers au shagure Citizen Duka utege kurihio ona ndururu shagura indo irio urabatara no cirehere nao Citizen Duka megukurehera ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu na gikorwo ri matura-ini ma Nairobi na uko kwa Citizen Duka deliver urakinyeria indo ciaku hau narua na mituki uguo niguo kuhana na Rebesha Maisha ni cokereirie ru by the way Rebesha Maisha ni cokereirie na ukite niguo guthakaria mutorira waku na wina mweka wa kwihotanira besha baribari tabarira-ini citu ciothe na rabatara kuhura *272*1# urumirire mitaratara Rebesha Maisha ni tukiena gathori mone BCLB license number 199 na muthako uyu timwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 na uririkane ciuthi no cigukuire meciria koguo ri wagirwo ni guthaka na wigiririki hihi ni wihokeire aria wendete nigetha kamakinyi haria muria marenda guthie nucio koragwo mehokeire nucio koragwo wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru nucio wihokete wago ati no wagukwire indo ciaku cia bata kuma nginya haria hangi ceki ciaku documents ciaku cia bata nucio koragwo wihokeire nucio gutwaraga wira-ini kiwanja kia ndege kana gukua mathaini motu kuriria uri mihango-ini yaku riu turakurehera wigo neno ni njira njega thurime na jihokeku yoku ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashbacks mathie thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo kuri namba 20425 onawe okuona wigiririki Wigo turakwira let's go ni thaa 5 cia utuku cirathi kwihanda na ndagika 2 riu Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM wakwa ndoka mbere yaku ndinyihitie ni gukorwo ndi mwiya nindakuhoya unjiguire tha baba niguo ihoya riakwa hote kurigwa mathina mokite mari maingi muno ngoro rwaku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu we Ngai nitugubatarite muno ngoro-ini citu nigetha uke ugarure miturire itu na ithui tutire hindi tugacoka na thutha ringi nitwaguthaitha baba utuigue na ithui tugutura nyumba-ini yaku haleluya uho nyingi irahuruta na thi imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakuhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtorania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre
wathani no tunyanine muingi ohami na kuhinyaniria gicambanio na kwaganira kiene ngoma kehanda gatagati-ini gaitu mathina mokite mari maingi ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweruhirie witikio ngoro-ini citu kwa mwathani wionanie ngoro cia andu aku ihote kugaruruka magwitikie na makwihoke wiki muturire utwike wa kugacira mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweruhirie witikio ngoro-ini citu mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuiguire tha baba tweruhirie witikio ngoro-ini citu. Thank you. Tumwitaga Dr. Kifisho rubora karwitagwo mwathani wakwa mitambo-ini ino wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM one mucio wo tuginotana tugithi na mbere na tabarire no wendete muno tabarire no itagwo kuri undu na hi ani nderwo ngugeithia muno ni mundu gwitwo Monica edwaririkana Monica uyo wa gwita moko-ini matari mega ni akugeithĩtie muno ona he madam ungi witagwo riri witagwo Wanjiru othe we kuma kuria mwena wa Nakuru arajira hata mimi nitakuja huko niseme kuhusu mwanabii wa uongo cause I have a history niliokolewa juu nilikuwa najua Bible na ninajua Mungu wa ukweli vile hunena good haune hega Wanjiru ni wega tondu ni araonania mitambo-ini he mundu rajira ati moikonjo iyo ni deretie kwa muno moikonjo ngeithirie ithe wa okay sawa sawa ndo ajira ndi mugeithirie ithe wa ngothi no ndana kinjira to ndona njira uria witagwo sawa sawa mundu gwitwo Kamau wa Mbirui onake akajire mitambo-ini muno muingiristi original na wasubukia onake akajire mitambo-ini muno mundu gwitwo Guthanda akajire Salimia Chairman Maina Jenga asante sana driver tumwitaga David dereva wa guku gwitu etagwo David na akajire mitambo-ini kadai jagwo Kang'oria Admiro ya Magumu na akajire mitambo-ini muno message icio ratumwo na message icio ratumwo na ki message icio wathoma 22989 eni no mere atirire andu ana Ikuru odikare morato nyicira mitambo-ini ya 89.8 kuria Nakuru 89.8 kuria Nakuru na matura maria marigiceirie na Nairobi ni kura kurigiceirie 98.9 andu amuragane 96.1 uguo eni ya ngatho no riu uhoro wa kinya hau no ne ta ciothe ciguikio nja ndo kanitha ngwiciria ha ndeto uhoro uyu by the way ni ukoragwo wi muritu muno tondu riri ta njira atiriri turakora atiriri taru ni ngiandika ibuku ri ni ibuku riakwa ritagwo Ngai wa Hiti no ndire revised copy ibuku ringituka ni ria revised wori kana ni kwagia na tuge for example ni kwagia na teno twitaga taru ni kuri Jerusalem Bible ni kuri King James Version Agani International sijui what au ndukuna ta handu havagothanu hena maundu mahitanu tondu atiriri ngwira kaundu kamwe no tikudiere twari uhoro ucio ni raine njire heanitwo
ya guciara Joseph ithe wa Jesu ire heanitwo ni Mathayo ni tio Luka heanite haiya tio Luka heanite ona yani Luka dio arutite andu acio ku tondu wathie ndurathoma ati ukamakorana hau meho ndutia ndurathio ata wacoka kuria kirikaniro-ini gikuruka makora Ndibanyita no me Luka niyo recommended guthoma cukuru Luka niyo recommended niki no ari recommendire na Luka akenje hara ugaga ohoro andikite kuringana ore iguire tionire yani ndari mwe wa kuona hara Luka emwe na maro macio na bado Luka ni mundu andikagira fulani amwitaga Gathio Firas amwitaga niguo he mundu andikagira amwitaga riri tiga nginya ho igeti atiriri Luka emwe igeti atiriri emwe kuona ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingeirio o toria twaheirwo uhoro wamo ni aira aria mameyoneire kuma o hindi iria mambiriirie gwikika nao nio mari ndungata cia uhoro ucio kuona uguo ri koguo no igwa we ndari ho ni ndumiriri akinyeirio we ndari ho ugicoka orore riri mundu ugwitwo Luka noyo wandikite ibuku ria Atomu the act ibuku ria ki ria gatano ria Atomu na no kuhutia tungirora report ya gikuo kia Judas Mathayo uga ni kwita na Luka akiandika ibuku ria Atomu akauga ati agurire na munduru agiturika nda ati Mathayo 27 Matthew 27 na turathomwo hau uguo Mathayo 27 kwa jithatu igeti atiriri hindi yo Judas uria wamukunyanire ona ati ni atuirwo ituiro rioru akihera agicokeria athinjiri Ngai aria anene na athuri bia icio cia fedha 30 akiuga atiri ni njihitie nigukorwo nindiraneanire thakame iria itari ona kauru no magicokia makimuria atiri kai ucio akiri uhoro witu menya ari we uria ugwika nake agiikania bia icio thi ku hekalu thiini agithiera agithie akiita koguo Judas bia atwarire ku acokirie kuri athuri aria endetie ane na bia kuri athinjiri agithie agikate akiita hindi ire itai athinjiri makiuga atiriri bia icio tutiguikia muhothi-ini ungithi na mbere bia icio tutiguikia ithanduku-ini ria muhothi to ciumite thakame magithi makigura githaka nacio kiria gitagwo kiria gia guthikaga ageni wanyita koguo na Mathayo akiuga koguo ara report akauga atiriri no wagurire githaka ni athinjiri na hindi yo Judas ni ekite atia ni ikite tungithi act imwe 16 ukigua hau ati kwa 16 ukigua Judas ona akire wagurire githaka na bia icio haiya ati Judas ni wagurire githaka tungithie Atomu ibuku ria Atomu cigana imwe Atomu imwe niho ndirakinya Atomu imwe mwari wa kaigana 16 iroiga atiriri ariyo a awa kwari na bata maandiko mahingio o haria Roho Mutheru aheanire uhoro tene na kanua ka Daudi ni undu wa Judas uria wari mutongoria wa aria manyitire Jesu amu ni ataranirio hamwe na ithui akigairwo rugai rwake rwa utungati uyu na riri mundu ucio ni agurire githaka na mushara wa waganu wake akigwa na munduru agiturikanda ikiuma yothe naguo horo ucio ukimenyeka ni andu othe aria matuire Jerusalem na ni undu ucio githaka kiu gigitwo Akelidama na rũthiomi rwao uguo ni ta kuga githaka kia thakame kiria kuringana ibuku riu uguo yetirwo githaka gia thakame to ndani ku yaumi yoimire
no kuringana na mathayo yetirwo githaka gya thakame tondu kiagurirwo na mbia iria ciendetio mwakiria ciendetio Jesu ni ndumiriri igiri ruho ni yani uhoro ringeirwo kuria koguo no kuhotekeke ugithoma Biblia ohenanie taru ngithoma taru nie throughout ni throughout ri nie ngoragwo njwe Judas ni kuite ikire na no nima na tungirora urathi-ini he mundu ngiuria ni gundu wa hau ati tukumenya atia tungihota atia kumenya haria hama tungicoka urathi-ini tukitoru twe Zakaria Zakaria 11:12 uguo ni ukuona mathayo ureugite niho haraingirana Zakaria 11:12 na 13 no ndienda twenderere ati kurora hangi ndienda tuthie na mbere na nderetio sasa tugithi na mbere Zakaria 11:12 ni maundu maingi muno me haha Biblia kuri 11 muhari wa 12 nie na nie ngeciria atiri mugikorwo ni mukuona ari wega ri kihei mushara wakwa na kungikorwo ti uguo mugitige tondu ucio magithimira mbia 30 ituika mushara wakwa na ke Jehova kinjira atiri cikirie mumbi anga ici nicio kindu kiria kiega magereire gia thogora nie na nie ngicoka ngioya mbia icio 30 ngicikiria mumbi o ku nyumba ya Jehova thiini hindi yo ngicoka itire rugano ruria rwaheanwo ni mathayo na ruru rwaheanwo na njira ya urathi kuhe andu ungigua taha haraingira na biyo no niguo urathi uthiaga niguo anyita koguo no igua uria koguo rugano rwa mathayo ni rwatorana na ruru rwa Zakaria no ruru Zakaria ni kuratharathite okay no ruthina ngina mathayo hau uguo wathi na mbere arauga atiriri ati toria munabii Jeremia arathite no ti Jeremia arathite ni Zakaria ora oria arakuo titi ni Jeremia ni ungithie na mbere ni Jeremia warathite no ni Zakaria no koguo twina thina no horo uyu ni kuhinga urahinga Jeremia 8:8 tathoma Jeremia 8:8 Jeremia 8:8 ri okay ndio kathike atiri de Jeremia ini riu tiga 8:8 roiga atiriri mwahota atia kuga ati mwahota atia andu akwa mwahota atia kuga ati turi ogi na watho wa Jehova turi onaguo ati mwahota atia kuga turi ogi na watho wa Ngai turi onaguo no riri kiandiki kia maheni kia andiki marua ni kiugarurite gikautua wa maheni kiandiki kia maheni kiandiki marua ni kiugarurite gikautua wa maheni ruduri atiriri kiandiki kiu uguo gikwandika ngatheti-ini kana haria muthomaga uhoro gikwandika haria tuthomaga uhoro tari obvious ema ndimatiga ngatheti-ini ya maheni no ni getho ndu cio utuike effective ukwandikwo kwaha no thero kandiko tena ku bahiga-ini ati na ku mabango za barabara acha chikwandikwo ha haha uguo kiandiki kia maheni no tuthikiriria kuringana na muhari ucio wa thoma rego ya kiandiki kia maheni ni gucenjia watho ti kindu kingi acha ti history ati Daniel agagithia gagagikio irima ria miruthi agaki ucio tiguo muoroto wa kiandiki ni gucenjia watho watho niguo uretanio na Musa niguo watho niguo ukoragwo na mbara o turenda gutaririe ngiuga atiriri mundu wa Ngai okaga na watho mundu wa Saitani okaga kuhura watho maundu maya mangi mothe uguo megwika sawa ukahuthia maundu yani maundu maya mangi mothe uguo mekugweta sawa undu umwe megweta ki undu umwe mundu wa Ngai no Saitani mekugweta kiki undu uyu kimwe tigo twakinya uhoro-ini wigie wa watho na nikyo atiriri turi twakinya injiri-ini ya Jesu nikyo rakora atiriri mundu munai no Illuminati no ni ahunjagia Jesu
na mundu munai ni muoyo ethaga no ahunjagia Jesu na akaigua atiriri no erute na ng'ania niki ni tondu atiriri kweheria watho Jesu-ini ni turite na ndungihota ku access Jesu yani ndungihota ku access Jesu hatari kirira kia watho na ni twathomire tukithoma Johana 6 44 na 45 ati gutire mundu ungihota guthie kwi Jesu ataguciririo ni ithe witu uria wamurekirie niguo thomire uguo niguo koguo atiriri umuthi andu mataukwa atiriri tungireherwo injiri itabite kukwira ati ya na mutugo injiri ni ya maheni ne injiri cigana umuthi ciamba gukwira ogia na mutugo gutire ona thaici kiria kureko ri andu ni gukenio maraheo ndeto cia kumakenia cia ndurerwo atiriri ona warega kurumirira watho ni ukona ni ukuona no na ni kwarathitwo Jeremia 23:15 oiga uguo exactly ni kwarathitwo niguo gwathi Jeremia 23 kwanja 15 Jeremia 23:15 iroiga atiriri iratu atiriri tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri ni kurithia ngamarithia muti wa ururu na ndimanyuithie mai maruru ta nyongo ni anabii marero ni undu uru wa anabii a Jerusalem ni uhunjite bururi wothe riu ri Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri tigai kuigua ndeto cia anabii acio mamurathagira mohoro tondu ni maundu ma tuhu mamurutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene no ti maria moimite kanua ka Jehova matuire meraga andu aria mamenete atiri ati matuire meraga andu aria mamenete Ngai na andu aria mamenete Ngai ni matenda kuigua watho Jehova atiri Jehova ekuga uu ni mukugia na thayo ona andu aria matwaragiririo ni uremi wa uru wa ngoro ciao makamera atiri gutire uru ukamakora niguo kurathio ka tiguo niguo kuri utithite kuigana turathi na mbere thi na mbere ni undu thiini wao ri no uri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake na akawigua uria ugwateirie uhoro wakwa ona akawigua no atiriri mang'urika ma Jehova ni monekete matarieta kihukanio kia ruhuho ti itheru mahana ta kihukanio kia ruhuho kiria kihurutanaga muno na ni magakora mundu uria mwaganu na kiguo tuthie na mbere ningi marakara ma Jehova matikahoa tiga o hindi iria agakorwo ekite na kahingia undu uria aciriire gwika na ngoro yake na riri matuko-ini ma kurigiriria niguo mugakuuka mumenye uhoro ucio wega hau andu matangenda ahunje matangenda andu mathoko thomera andu ati hindi ya muico andu ni magakuuka mamenye uhoro wega makamenya atia anabii acio ri ti nie ndamarekirie aruthikiriria tondu anabii maihura bururi andu mamenye atiriri Ngai ni aroka kurugama andu makuuke mamenye wega atiriri o ti munabii wa ma ono wa maheni ono ye munabii wa ma o ti wa maheni ndio koranyita kana tiguo tuheo niguo handike mahinda ma muico ni woka kumenyekane kuorio na kuo motho ati anabii acio ri ti nie ndamarekirie no ni kwihika mehikire o ene nie ndiaririe nao na no marathaga mohoro niguo ni aria ugaga atiriri tiri kwihika mehika ni maheni magatengera mbere ya ma niguo haya na mbere no riri korwo ni kurugama marugamite cira-ini wakwa ni mangeiguithirie andu akwa uhoro wakwa mamagarure matigane na mithiire yao miuru ona matigane na uru wa cieko ciao tathikiriria anabii wa maheni marerwo atiriri mangiarugamire nama
atia tuge atiriri he mundu akiriri oguo na atiriri wira gutiri na tondu gutiri wira reke hunjagie ndigonyita reke njike atia reke hunjagie nigetha tondu ni ta kwarema maundu mangi ni ta marema tondu ni nguhota taru gutiri mundu umuvaga kuma comedian agatwika muhunjia ni agia na arumiriri ni agia gathia ukona ru ni ohunjagia ni tathikiriria riu ngiye kuga atiriri ati kuru andu acio ni marugamire nama ati mundu ucio ni uga ati arenda ahunjie kuru mundu ucio athia ahunjie na mai ngai no kumuhuthira niguo mundu ucio ni wakira ona ahunjagie no mundu ucio angirugama na mai ngai no kumuhuthira niguo koguo ndangika atia koguo na hindi ria mundu arugama na mai gutiri hindi angituika munabii wa maheni ringi gutiri hindi angituika munabii wa maheni ringi no riu undu ucio niguo utahotekekaga no riu haha hena undu umwe nigetha andu mataukwo wega tondu ithu hindi irio yothe uguo anabii ama na maheni mekugweta uhoro othe magwetaga ngai nothe magwetaga Jesu ni ru amenya ati ngai ni umwe Jesu ni umwe na Saitani ni umwe tarora hakagia thina twarora uhoro wigie gukumwo kuria Saitani akumagwo akumagwo na njira ino imwe atiguo niguo niwe mwene u niwe mwene u no twarora uhoro wa ngai aratungatirwo na njira ngiri no Saitani akumagwo na njira ino imwe nenda twakinya mwena wa ngai niho hareka atia ho harare niru angikorwo mundu wothe egukana ritwa ria ngai tugukurana atia tarora haha wa mbere ngai we mwenyewe ukumumenya atia tondu atiriri ithe Saitani ndari no hoti wa gukata ngai watho tige na andu kwanza tapto ithi hara rugongo tondu hara rugongo ni hara ogeirwo niho yani niho uhoro uthukiirio haria gitwe-ini tarora riri angikorwo Saitani no hote gukata na eta ngai ungiota te gukurana atia ungikurana atia ni ukuhingia Saitani angiukata ngai ungikurana atia ni ti Saitani ni ukuhingicika ru ni andu othe no kugwa mangigwa na bemwe ni tondu andu ni maroraga ciama nitwendete kwanza nitwendete kurathirwo wega muno ona tia kurathirwo kiama ati umuthi uyu andu mariukio mosari ndakwira cio andu mangiugo cio ni ngai na Saitani no hoti uriku tungitengera ku ithuothe kanitha yo ithuothe nikuo tungiona andu mangigeria kuhinga marorete kuo niru atiriri tarora hena undu uyu umuthi uyu itauni ino ndihuire cionje ugeciria atiriri ati munabii wa ngai nuri uguthio giukiragia cionje icio andu mageciria atia uguo no tamba umenye atiriri mwene thi ni oi me hau ni oi meho akarega kumokeria niki ena gitumi giake ena gitumi giake koguo ni ngikorwo ingithie kumokeria atagutumite no akorirwo niwe ugutumite tarora wega na riu kumenya atia mundu ucio atumwo ni ngai agithi kumokeria ndona hena thina ungi tondu atiriri no ngorwo ndumitwo no riu ngitumwo ndu ndauma ho umenye kana niguo ingitumwo ri tuge ko ni ngai ugutumite ri uguthie we na njira ciaku uthiwira mundu we ukira no mwire atia witwara maguru maku ngai iga wike atia uthie no ngikorwo ni gwituma witumite ri no nginya wethe andikia mohoro moke na witane nigetha ukabone kio gikatia ugikogwa gikorwo niwe witumite niguo ona ni no usemanie ngina ore wa ma no asemanie na andu a mohoro hau uguo andu magiukira magiukira uguo no meke ati no usemanie na andu a mohoro tuge taru kamera uguo mundu akoragwo ni aratho ni ndakoragwo oya te he mundu ukuratho niguo riu hangiringana uguo tarathikiriria anjere njega ni atiriri munabii wa ngai guka gukiria kionje akuhuthira ta Jesu he ciugo ciendaga kweherio cia Jesu agwetaga akwira no oherwo mehia na boa ni kuga atiriri no wiro no oherwo mehia to mehia niki acha no nginya wikiria riri no nginya ukorwo wikiria kiria gikuohete na kiria gikuigite thi hau uria ni oi o ucio ri wi hau ni oi
ndoi kira kimuigite hau acha ruwe wokira wa murio wokira wa wathi hau wa mukiria imwena wau no korwo imwena wa Ngai umwire kana okire na nduramenya ndanamenya niki riu gitumi tari giatiriri mundu ucio igitwo hau uguo tondu angiukira hau agithie kenai we no okira wa no athi wa mukiria athi akauna angi andu maguru tuku no ongerera kiria mikora Nairobi ndigora nyita no riri ciguire Jesu ahuthagira nemuraga no herwo mehia na ndugacokere kwihia number 1 mundu ucio nioi kuhia niki tabokinyi takinyi hau uguo marwa ma Johana wa mbere 4:3 marwa ma Johana moga mbere ya Petro kana thutha mbere na kuguru guthi na mbere rorete na kuguririo rorete na kuguririo riri kuriu Johana riri Johana wa mbere 4:3 Kero mbere 4:3 rigatire naguo roho o wothe uria 3:4 tathoma 3:4 naguo roho wothe uria utetikagia Jesu ucio ndumanite na Ngai 3:4 ndauga yani chapter 3 okay 3:4 rigatiriri mundu wothe wihagia ni kurega aregeta watho kwihia ri nikuo kurega watho nyoguo kuhia niki ni kurega watho koguo atiriri Jesu kira mundu ati ndugacoke kwihia ramwira atia ndugacoke kuna watho itikira gwathikira watho etigo ramwira riu koguo atiriri nigetha mundu uria etaunia hone ubati kumwira ciugo cia direct ni iriku tikira kuigua watho abati gukirathie no riu atiriri ni ndiramwira ni njiguite watho na acha ni rikarora riu kuria ndona tora rumahitia haria mari ani ndona kiria kiratuma uge atiriri kiria kiratuma uge mahinya mayari ni managwo ku mai-ini tondu atiriri riu meguka against hinya wa Ngai tondu hinya wa Ngai niguo wikite maundu maingi maria meguku thi by the way hinya wa Ngai wikite maundu mothe mega namo na moru ni hinya wa Ngai wikite na wikite na gitumi riu gitumi kiu uguo no nginya tudiri na kio no nginya tumenye atiriri umuthi uyu Ngai aratu ikona niki turahu kwina ngaragu niki taruwe gwire Ngai ena kihonia kana ena solution nigio nikio kihonia Ngai ena kihonia kia mathina mothe Ngai ena kihonia gia kuhinga thibitari ena kihonia gia kuhinga borithi kana gwa borithi ti thina ni thina ni mundu to yuguo uga ni maendeleo athondekero itura ria borithi athondekero borithi matiramenya atiriri ucio ni thina taruo ngiririkana tenere tene utiatindaga tugicugurikana borithi ona tu borithi ona waigua mundu anyitwo thutha wa matuko maingi muno ona igua kuraganitwo taru itura ria gwitu rindirikanaga ona no demo kuma demo ni nginya ndina miaka 10 na kindu ni mundu umwe tu ingiririkana woragirwo wanyita no rutha ciugo neto ai o moikara no igua he mundu angawonekire demu ya Kibindo ungani oneka demu ine ya Gicaka oigua ni maundu macio ni maingi muno yani ngiye kihonia kia merimu ngiye na kihonia kia maundu ma ngaragu ngiye na ena security no maundu maya mothe uguo twigiire maitu tondu tutirenda kuigua Ngai utirenda watho koguo atiriri kiugo kia kuruta mundu thibitari either ni Kenyatta kana ni kui ni kiugo giki kimwe kuihia wewe ndugacoke kuihia mundu ucio no nginya number 1 akorwo kimenya mehia ni mariku na mehia ni kwagarara watho ruwe kuringana na how tuwe no qualified kuhona kana na ithuĩ twĩ haha twĩ na ũgima wa mwĩrĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũrorũnganĩte kuo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrwara yani atiriri tondu ni turite tubati gukorwo ona ithuĩ twi thĩna-inĩ niguo ona ti aria mabatie ati aria me thibitari mabatie kuma ni ithuĩ tubatie kuma join tondu tutikarite yani Ngai nĩ gũtũkirĩra tũkirĩire o tora twathomire teni agakire ihinda no kamweke atuhete no twi opposite no honio wa Ngai
na kwenda kwa Ngai guothe twethaga ma alternative taru nigetha tukorwo tu gukorwo kwina thama umuthi uyu tutihurite matauni-ini nigetha tukorwo twi matauni-ini niki gwathire ni migunda yagire umithio ti migunda wa mbere yanyihire tondu ndigwiciria atiriri ta kegurie no uthie Nairobi wina ika ya mugunda ikemwe irauma ngonia cia mbembe 80 acha no thie wetha wira oya ni no thie wetha wira uri hagwo 10,000 acha ndingitikira na no mbembe wa handa uguo utigana nayo ona ungimirimira muno indi ni magiro maita maigana matatu etiguo maita matatu ni maingi acha we gwetene ikuragio ni Ngai riu ri no riu muthi uyu wi twakorirwo riu twathire alternative kawira gaikaragio na kawira utangihinga na nikio twakinya uhoro wigi ati ruta wira thiku ithatu huruke ya mugwanja uri Ngai athanite nduri na mwaki ucio ukona handu hau ni hararituha niki yani ni tondu kawira karia twina ko no gaikaririo nigetha kaumie no geithio muno ni mundu wetagwo Kemani wa Gaterina ajira ngeithia gitungati kiu muno ni uraruta wira mwega tumuka hanini ndagika imwe na tukuhumurwo ni mundu wetagwo Pastor Moses Zuo Jumapili yerigite ndaririkana ndaguthakira rwimbo rwakwa rwitagwo Arĩithia na muthe ndirenda wĩigue rwimbo rwakwa rwitagwo Kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ. Aruto mayoka forever atare na ndwake makemwe apere reke menyidia kaida ya murizo Imenyagere rei motika eti ni morona kwa uone kwa Yesu akairia ruto ake kama kiuga gani ene Kristo ine barani ke bugereria fiayo nyai moga matione bugereria yo anigero le rugo kerera roke ye anabi yamana ne mago na maeti ya daige anu ikeyo ora akirele yakinya idirero kumwera tena mauyo nakaonokyo kana mwera nyumba mie motigetekie Ukana ugo, kukurea wiki banderi siukanekwo
Thank you. Tumetaga Pastor Moses Duo. Eburu akaretagwo kirima kia Mitamaio. Wicie no aroigwa wana roigwa rwimbo. Ndaroigwa. Na riu ri hada tukugwetaga hakorwo ta hangiri tu hanini angikorwo saitani no hote gwitua ngai riu guku guothe tugwika ni kuru angikorwo undu ucio no uhoteke na no nyende hindiria ni he undu andu mahenirio ati thakame ya Jesu anga ukahuthira kuingata nayo daimono no Jesu saitani we mwenyewe na neti gutumana atumanite saitani angikora haria Jesu arikia kwihinga no saitani ti gutumana atumanite niwe wetwarire kuri we amwiriyo korwo niwe muru wa ngai ni korwo niwe muru wa ngai ira mahiga matuike ki migate tondu we muhutu no Jesu amwirire ni kwandike okay hati ndarengire ati kara kimuminjiria thakame saitani akiruga aja reke theka